Wow. Karibuni sana. Karibuni sana. Yes, netuoka. Nigetha tugethie na mbere. Evelyn Sherry. Karibu sana. Na ukiria ndo karibu nigetha moke. Tugetungatirwo o ta kiumia kihituku. Muthe turarora part 2 ya Roho wa masturbation. Na gukiri no horo mwingi tutaririe last time tukiwaria muthenya wa umuthi ni horo gukumakia no kugegia tondu ni tuonire andu ingi ni ma roho ni umagiete muno makiria. Mere Vurugo, thank you, na ndona wimwe wa ma sponsor akwa na ma partner akwa kuria mwena wa kirabu kiria ndamuriye turaingira kirabu kia muvira na kirabu gigi ni kirabu iria igwa cia golf no gikiri uri mundu arakingira agituika part and parcel. Andu acio nio marakorwo mari mbere ku receive notification. Ngiona Mere Vurugo atengera oguo nio marakorwo mari mbere ku receive notification, makerwo ni tuoka. Ko no turahota ku discuss maundu tuingi andu angi matarona. But they ndio gitari horo by the way. Na ne group njega muno kwanja. So na muno akingira ukiri na packages tofauti cia kurugamaga na Baruthi wa Live TV to wende wende turuta mawira maingi ma guteithia. Maita maingire mwe tutitindaga tutietagia mbeca okay, kajuge hakwa ndietagia mbeca kuri barada na ateithia nginya cia maguta ugumaita maingi ni ukora ni spendire mbeca nyingi so ngira gutuika partner still uguthio hau hinye join ucagure ga package kari ukwenda gusupport ga TV onako every month kuma meri guthie na iguru nginya 5,000 ni njui Mere Vurugo tariu ni mundu wa kuoya hari 5 ni njui aronda hau 5 na ria nge ha makukende akenda gukena andu ingi mangihota gwika guo. So andu matigakirwo kanyamu kare karokire hari ha ku subscribe kare twa join ri ni ka wira uriku ni andu maingi muno ri ona ndio tukare gaki yani yes, I'm liking it very much. Being a member is in Baruthi's club of millionaires. I like that. Wow. Next week ni tugakorwo na a very funny episode tondu igakorwo ya andu twanarehe haha ni kuririkana kapu iho irakomagwo nayo ni is it dragon? Dragon, yes, dragon. Kapu iho irakomagwo nayo ni dragon niyo kuririkana ure mataragirie ri dika tukamba kumaheri cap ya story ogu no ega marikane dragon niyo ria hana uri ni magukire ukimeka deliverance in life ya shenjirio rimwe so ni twariria nao na majira no mende guka haha twarie tuterete na tuhingure andu maitho tondu acio mahingicirwo kanitha-ini mateithĩkĩire kanitha-ini ndikanize statement iyo mahingicirwo kanitha uyu no moka mateithĩkĩra kanitha uyu so ntwakorwo tukiaria horo ucio wothe no korwo hi kuri andu mahaha makoragwo no dragon ta icio igakoma nao undu ucio wambirie atia ni tugakorwo tukimenya maundu maigo tugakorwo na panel ya andu oeri na ithuĩ tũrĩ eri no nĩ twakorwo tũgĩkĩra ũndũ ũcio kũrĩa studio nĩ ndĩku na ĩtigarĩte rĩu nĩ hĩndĩ tũragũra equipment nĩ hĩndĩ iragũrwo internet ĩthĩ ndiakũra nĩ yũkire gwĩkĩrwo by the way rĩu na no wega bado mũndũ angĩenda gũ support by the way that's true by the way wega that's the togo Baruthi rauga tugekira studio njeru oh my ni ndĩgĩcio na ngĩtigũra korako na gũtigĩtio hanini mũno gũtigĩtio gwĩtigarĩte na aikowe hauna no ndugutuka o partner nduge ni kura equipment imwe na nginya kwina WhatsApp group by the way tawe mutumio ule rikeire na rugenda kagwetwo ruga no kugura computer server akiuga 60 unginake raruta rate aroige kurugamirira kindu fulani so we thank ndimacokerie ngatho ari othe maheanite na rĩu WhatsApp group ini ngai witũ marathime muno makiria ni weruteri ucio ono ngione kugura gitino sawa that's okay. We are very much okay. And our WhatsApp group, mundu angĩkenda kũingĩra rĩ, ndigũkĩheana namba yakwa harĩa mũico nĩgetha okay inbox. Rĩu rĩ, twarorire topic ya gatũkĩhutia mũnyiginyigi. By the way, nĩ kwanjĩrĩria twanjĩrĩirie. Muga mũnyiginyigi wa bũrũri nĩ ũrĩmi, no nĩ ona gati to ũrĩmi we. Hau anga nĩho andũ aingĩ marĩ. Ũhoro masturbation. Baruthi ti family-inĩ ti andũ arĩa matahikĩte ti andũ arĩa maengagĩte ti arĩa me cukuru 95% me hau ndauga 95% me hau only 5% urakora mundu ungi ni amenyaga na ni thina ungiuga ni ndekwenda kwihia atikafeke uguo ti wihia Aga ne hende maramenyire ne wehia ona akire mundu wanyarekira njira uguo Baruthi koramenya areciria ne wega areciria atiriri handu utinda kihia na kuuri ndureke wekenie
Kwa hiyo ngeni muno ni taitu wewe. Taitu ni gwikenia we mwenyewe utari na mwendwa. Mareciria gwikenia we wiki gutire mehia. Atire mehia. Ati we wi sawa ni mundu ungi. Bata muno hatike mundu ratira ona anake kimwe. Nduratharia ati na mundu. We no urekenia wenyewe mwenyewe. Na kona ni urerigiriria ate maundu mangi. Riu akona ni sawa sawa. Koguo he andu ingi muno monete uguo na makiona kumbe o ni thina na no ndeithike. Na riu hau ni hoto gekinyire. No mundu tiake kuheana solution. Ya undu uri. Umothe niguo turaheana solution. Yes. Ya kwaga gwika maundu macio. Na ni twakiugire twastetire maundu maingi ma kiria kingituma mundu eke guo. Na ni maundu mariko mareha maundu macio by the way. Na tukiuga we maundu maingi na kondo ndororeire part 1. No egothie part 1. Part 1 ri. Yari na cama we. Yes. Nigetha umenye ni ki kirehaga maundu macio. Na ndime Baruthi ri. Reke tombe tuhoe. Tunambere reke tombe tuhoe. Yes. Mwathani turagucokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku no harĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nigetha warĩrie ngoro nyingĩ nigetha warĩrie andũ aingĩ mũthamaki maratũthikĩrĩria awa nĩ tũramenya andũ aya nĩ mekũrathimĩka mĩtũrĩre ĩyo nĩ ĩgũcenjia kana nĩ athuri kana nĩ atumia mwathani othe maratũrũmĩrĩra arĩa maraingĩra na arĩa megũthiĩ na mbere kũingĩra twatangatha hinya waku twatangatha wega waku maroho mothe marĩa moru matirĩ na kanya roho wothe mũthamaki watha ũngiuma andũ aya thutha nĩ tũwĩingata twatangatha flow ya kiugo gĩaku twatangatha andũ aku nĩ megũtaũkĩrwo nĩ kĩrĩa tũraria to mũthamaki nĩ ũratũrathima nĩ ũratũtungatĩra na nĩ ũreka maũndũ manene arĩa mũthamaki matwĩrorera mũthamaki marwarĩte twatangatha nĩ ahonu arĩa moretwo nĩ hinya reke mamũkĩre hinya mwerũ arĩa mena moritũ arĩa mena mabata matiganĩte arĩa mũthamaki mena mbara cia kĩmũciĩ arĩa mũthamaki maremetwo nginya nĩ gũtiga mũthamaki roho ũyũ wa masturbation twatangatha deliverance yao mũthenya ũmũthĩ nĩ ũkũraga andũ nĩ tondũ mũthamaki ũngĩkũra andũ aingĩ nĩ tũramenya ona ũmũthĩ kwĩna andũ ũrakũra kwĩna andũ ũronekanĩra arĩa matarĩ na mawĩra mwathani nĩ mekuona mawĩra nigetha wa mbara ĩno tũgũcokeria ngatho tondũ kahinda gaka mwathani ũtũhete amũkĩra mũnogoci tondũ baba we wa gũtiona kwambarara thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo ahoya ona twĩtĩkia amen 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 wow yes rĩu rĩ na wakĩigua so he harĩa twagĩkinyirie na tũgũkorwo tũgĩthiĩ naho na mbere ũmũthĩ nĩguo na niĩ nĩ hũrĩirwo nginya nĩ andũ very personal andũ itangĩgweta haha tondũ nĩ mũmoĩ we manjĩ Baruthi ngĩigua gwetete rĩtwa rĩaku igĩũkora kũu no ũguo nĩguo arangia na ndigũkũhitha to ndigũtũra ndĩhithĩte ndĩramenya hena gathĩna na tũragĩkire wega nĩ gũka address tondũ andũ aingĩ nĩ mekũgunĩka nĩguo ningĩ Baruthi nĩ gakumenya atĩrĩ tareke ndĩtikia Baruthi hena Bible ĩrĩa tũthomagĩra ĩrĩa yambaga gwĩka kaũndũ kangĩ mamaka mũno maigua akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ rehaga advert nĩ rehaga advert na Baruthi twanamba kũthiĩ na mbere rĩke tũmbe tũrĩ foundation twanamba kũthiĩ marĩa tũrathiĩ na mbere ũmũthĩ ke tũrĩ foundation hanini nĩgetha mũndũ wothe na rĩngĩ ũtarĩ ho rĩ anyite nĩ atĩa twararia ke tũthome maũndũ ma Lawi Leviticus chapter number 15 tondũ andũ arĩa me mũrĩmo maũndũ ma 15 16 na 17 Ngai ugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa hinya wa mũndũ nĩmwaitĩka Ngai arauga atĩa basi ĩyo nĩ ĩratwonia hingũke ĩni nĩ hau na no andĩkĩre andũ igana ona andũ arĩa matwandĩkagĩra andĩkĩra mũndũ kabasi by the way maũndũ ma Lawi cigana 15 kamari ga 16 17 yes araiga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ mũrũme angiumwo nĩ hinya wa arũme cokera rĩngĩ Baruthi hau rĩrĩa mũndũ mũrũme angiumwo nĩ hinya wa arũme nĩ tondũ wa njĩra o ĩyo ũreka atĩ ũkaruta hinya ũcio no nginya ethambe mwĩrĩ wothe na maĩ so nona kĩrĩkanĩro gĩkorwo nĩ kĩarĩtie gĩkuga angĩkorwo no umwo nĩ hinya ũcio kana nĩwe waũruta Ngai ugĩte nĩ wathaha na atinde arĩ na thahu o nginya hwaĩ-inĩ nguo o yothe kana rũa ĩngĩitĩkĩrwo nĩ hinya wa arũme handũ no nginya ĩthambio na maĩ na ĩtinde ĩrĩ na thahu o nginya hwaĩ-inĩ abokinyia hau Baruthi nĩamenya nginya nĩ hagũtukanĩrwo rĩu wega so kũrona nĩ Baruthi atĩrĩrĩ Ngai nĩ atĩĩte maũndũ maya na rĩu hinya wa mũndũ mũndũ abatiĩ gũitũka oro ũguo na nĩkĩo rĩu atĩ ũngĩitĩkire watũma mũndũ ũcio agĩe na thahu na towe mwenyewe nginya harĩa waitĩka kana nguo-inĩ wahutia ũgĩkendia nguo ĩyo yakorwo ĩna thahu tondũ Ngai akorwo nauga atĩ na atũra atĩrĩrĩ ũngĩitĩkire rĩ wabatiĩ gwĩthamba na maĩ nigetha ũndũ ũcio ũthahũke nigetha ũthere na ũmũthĩ ndũrabatara Baruthi atĩ woe maĩ wĩthambe tondũ nĩ weka ũguo tondũ maĩ matingĩgũtheria mũndũ nĩ hĩndĩ ĩyo tene
Nĩ ũgatũnyitane hau. Megwĩka ũguo macoke. Mena maĩ. Metuĩte yara mũno. Aca, tuonie atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ti ũndũ mwega. Hinya wa mũndũ nĩmũgwĩtĩkaga oro ũguo. Aca, Ngai he harĩa endaga wĩtĩkĩre by the way. Na nĩngũkuonia, itanatari hau bũrũri-rĩ, reke twambe tũrikarikĩre hanini. Twambe tũrikarikĩre, tũthome thĩinĩ wa Genesis 38. Nĩgetha tũtũtharie hau nĩgetha andũ manyite. Genesis 38. Mwarĩ wĩnyanya. Aya. Oh my God. Yes. Au agwĩthamba rĩ. Nĩho tũroka. Genesis 38. Mwari wake. Waijanya, gĩtũri waijanya. Wĩnyanya. Roiga atĩrĩrĩ. Nake Juda akĩra Onani atĩrĩrĩ. One Juda arĩ na mwana wake. Na mwana wake ũrĩa mũkũrũ wetagwo Eli. Na Eli akĩhikia Tamaru. Na mahikania magĩikarania. No Eli agĩkua. Rĩu kuma hau Juda akiuga atĩa? Koma na mũtumia wa mũrũ wa nyũkwa. Ici now, those days nĩ gwetĩkĩrĩtio o mũndũ ndũngĩgeria ũguo. Na no kũrĩ marahũthĩra haha. Ũgũthomera ũrĩa andĩko rĩrĩ rĩ gwake nyũmba. Rĩrĩ. Na kwĩrĩra reke kwanza ndũ hau ndũko twamba gwĩciria kana nĩ Old Testament. Hakiri kuonagia nĩ maandĩko. Ona ndũke thome. Nĩho handĩkĩtwo. Nĩ handĩkĩte. Atĩ ũkome na mũtumia wa mũrũ wa nyũkwa. Yes. Na nĩguo kabira njũĩ Kenya ĩkagwo. Nĩ tũciwe by the way. Ũmũhingĩrie ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩka ũrĩ mũrũ wa nyina. Ũmũhingĩrie. Tondũ menyere nĩ akua mũthuri wake na Tamaru ndarĩ na mwana. Na rũciũ rũrĩa nĩ rũgũthira. Hatirĩ. Ero atĩrĩ koma nake. Ũmũhingĩrie ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ndanathiĩ mathiko. Rũrĩrĩ-inĩ rũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Na brother ya ũcio wakua-rĩ atigirwo kũu. Ona kĩrĩ ciana nyingĩ tũĩ. Ona na kũu gwitũ rĩ gĩkĩũĩ. Ona kũu gwitũ nĩ njũĩ sister mahikanĩtie na brother. Ngwĩciria mathoma haha. Ngwĩciria mathomire hau. Nĩguo ũciarĩre mũrũ wa nyũkwa rũciaro. Nĩgetha ũciarĩre mũrũ wa nyũkwa rũciaro. No gatũtũcire tuge atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩno watho ndore mũ introduce Baruthi. Hĩndĩ taro Genesis watho ndore mũ introduce. Watho introduce kuma Exodus 19. Na nĩ wega ũkĩrariba ĩrĩa andũ mere hau nĩho mahĩngĩcĩirwo. Na nĩho. Kũrĩ mũndũ wĩ haha ũguo nĩguo etĩkĩtie na nĩ maandĩko. Ndũngĩmweheria hau. Twĩ hamwe Genesis rĩ andũ nĩ mahikanagia mwe. Tondũ na Kaini ahikirie sister yake. Kaini ahikirie sister yake. Koguo andũ nĩ mahikanagia. Ona ka Ibrahim ahikirie u akihikirie mũndũ wao. Koguo mahikanagia andũ. Ona toro ũguo Isaac akahikirie u na hikanirie kwao. Ona Jacob kahikirie u na hikanirie kwao. Koguo nĩ mahikanagia andũ a family ĩmwe. Tondũ hĩndĩ ĩyo watho ndwa introduce itũ. In fact watho wa Musa woka-rĩ nĩguo wagirĩria andũ kũhikanagia mwe. Na nĩkĩo ũgera ũngĩguũria mũndũ wanyu nguo nĩ thahuna nĩ kĩrumi. Ũngĩguũria mamu wanyu nguo nĩ thahuna nĩ kĩrumi. Ũngĩguũria your brother ũngĩguũria nĩ kĩrumi. So watho ũkĩrehe ũguo. Na ithuĩ rĩu toka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ-rĩ rĩu ũndũ ũcio ndũkwanja ũkagirio makĩria. Tondũ nĩ tũnokĩhanda hĩndĩ ya kanitha wa Paulo wa Korintho. Hakĩrĩ brother mwe yakomire na mami wao. Na Paulo akĩrehe thĩna mũno akĩgiria ũndũ ũcio. So koguo already ũndũ ũcio rĩ ti mwĩtĩkĩrie. Koguo no wega tũcitize hau nĩ ũru mũno gũkoma na mũndũ wanyu. Kana nĩ cousin, kana nĩ brother, kana nĩ mambaguo, nĩ kĩrumi. Tũthiĩ na mbere Baruthi. Tũthiĩ na mbere. Tũna hau tũhota gũthoma hau mũndũ okorwo aretagĩra verse ĩyo. Ahingio guoya atĩ maandĩko-inĩ. Kana ko eriragĩria sister yake ta ũrĩa tũkĩũĩ Tamaru nĩ eriragĩrio nĩ Amunoni. Amunoni akĩriragĩria sister. Na gĩkoma na koja gĩteithio nĩ binadamu. Amia kwĩ brother ingĩ cia gũteithĩrĩria no wĩke atĩ kĩmũteithĩrĩria. Nĩ amũteithĩrĩria mũrata wake amũteithĩrĩria. Ona kuohara-inĩ. Wĩtue mũrwaru thiĩ komithia gĩtanda uga atĩ nĩgetha ũhone rĩ no wĩ ũngĩrehe irio na irio kĩrugwo atĩ kĩmũrehe atĩ reke ndĩe ũnyitĩre na guoko ũguo ndĩ na nĩ wega sister kũingĩraga kwanja kĩrĩa kwa mwanake nyũmba ya mwanake wĩmenyerere atoko nĩ Amunoni na nĩ mũhe kwa hiyo brother tiga kũingĩra tũtikuga ndũgakĩgĩre kĩrĩa no na bũrũri nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa twaruaga rĩ masista no matĩtĩkagĩra kũingĩra rumu ĩrĩa thikũ ici nĩ matametĩkĩrire ona toro ũguo mamu wanyu atangĩagĩtwarĩre irio na nĩkĩ thikũ ici maũndũ anga na mũgũtiria kĩrĩ wa kũrehagĩra irio he mũndũ oigire atĩrĩrĩ kanitha nĩyo athũkĩtie irua kanitha atĩ nĩyo athũkĩtie na Baruthi mũthenya ũmwe tũka tũũria hoho arĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ maũndũire kanitha ĩtangĩka kana he maũndũ ĩngĩka magongona mangĩ no ĩrute nĩ tũrĩcũthĩrie hĩndĩ ĩmwe haha tondũ confusion iria ĩkoragwo kuo ndithemba ĩkĩrĩ nyingĩ
gutwikite ati ciana ici cia kanitha itiaragirio anga gugakona ga confusion na kanitha karwa na ugikuyu ugakora hena gucokanirio kwiho gutigaga mundu ya confused wako gutwara mucii kana kanitha ona sirika matakio makomeha matimenyaga tari we watwari kanitha kana mucii ndio ndio muhono ndio muhono by the way ndio muhono dia tori ndo kanitha-ini ne mucii ona ne mucii tuko turi mucii na tori na tiri na tiga to guburuthi mami dade haire irio ona matia kuhagiriria ni kugirwo ciagiragwo ni uri ndirite so ne turi ukakwaria maundu macio mothe ini so je to kuria ciuria hau no to akwa wa kanithari ni to gucokia anyway dina bro goma hau Baruthi sidi hati gati ari mo sidi hati we anyway to shoka Genesis kana kati shoka Genesis turenda gutarira Vitika Baruthi tu turenda Vitika no turenda tutetherio haha so tuthie namba kenda kenda nake ona ni amenyaga ati ruciaro ruu rutigatuika rwake no igua ona ni eheo rutha ni baba wao ero ona na noyo mutumia wake wa brother yaku nigetha ruciaro ruthie na mbere ona ni akimenya ruciaro ruru roka ri ti rwakwa mono ti wakwa akenjigwika atia ni undu ucio o akoma na mutumia wa muru wa nyina agaita mbeu ya uciari thi niguo ndagaciarire muru wa nyina ruciaro iyo ni tofauti na masturbation na nikio ngwenda guthoma hau tondu ndumugaga iyo ti masturbation hau sasa athia kona nake agita hinya wake thi ti masturbation ika na tijira ya ubanga uciari na tijira ubanga uciari raga tu ngiagu haha ndahota kuga hari ai haha riu haha meihuririo guo ni njira ya ubanga na to thoma hau agikwa ati ngai agika ati ngai akira kana niki undu ucio ekire wari muru maitho-ini ma Jehova ni undu ucio onake akiuragwo ni Jehova no na ngai muragire niki ni itahinya wake thi no ndukariganirwo Baruthi Juda uyu turari horo wake ri ndai na ruciaro ni habatara guciaro ruciaro na Juda uyu ri niho Kristo akauma na ru mwana wake mukuru ri ni akua hate mwana gite niho karu uyu ngenake ni rweke atia agena ruciaro nigetha koneneke riri ruciaro haria Kristo egukira koguo sindi ri ethagwo mbeu ri ethagwo ri ni haria Kristo akaumira koguo ona ni ri kwaga gukoma na mutumia uyu ri kwenda ati nigetha ndakagie ndari ndakagie mwana ri aragiriria Kristo guciarwo tondu Kristo ruma kwe Juda na koguo uyu rero aciare haha na ningio nguthoma mandiko ri Juda we mwenyewe kiko kia Baruthi ma mandiko thomaga kiko kama leo Biblia-ini itando riri na ndio uyu ri ni oragwo ni Ngai ni tondu gwita hinya thi ni tondu ni agiria mbeu yonekane ni agiria mbeu koguo ti masturbation ti gwikenagia egwikenagia na mundu ndio undu ucio ni wetikirikitio ni wetikirikitio nigetha riri tondu we arega nigetha kaciri-ini ekwihia tigucia ni kwihia no ruciaro rutigakorirwo aruga ruciaro na to ruciaro idea no ti yake ni ya Saitani na ni ngukuonia tondu menya Saitani amenya atiriri haha niho Kristo ekuonekanira this is the genealogy of Christ taro Juda ri ethirwo genealogy of Christ na ni ngukuonia no na koguo Tamaru ri niwe wabati thino wake hituke haria ri kuonekana ruciaro haria Kristo gwika atia koguo ona ndi kwaga kuonana na mundu uyu ri kakona na Tamaru ri ruciaro ruri rukuonekana haha ri Kristo gukira handu ariku koguo hindi ararega gwika uguo aragirie Kristo ndagoke so ara broke the gospel ara broke the lineage of David tando andu ta David matingeciarirwo tando mokira hau na ruri nake Juda kionasa nona niyo ni aku agitigwo na kana gaka getagwo Sera akimu ni kanini runa hane wega muno ndumanyite ni kanini akimenya rugaka akimuraga kurari ni gakunengera karane yo namenya kana karane yo susu itaruta maru ne hikite gaka gakure atia neo uni susu kuhikio ni kana akiona aca gutigothi uguo agikahitha ona kana ne hadanire ki Tamaru nake akimenya ndore mugi ni niyo weka uguo gwitio mo maraya agithia gicenjia guo agithia farafara muthenya umwe agikara handu hindi no menya Juda nake ri mutumia yake gicoka agikua urikana ena kana gaka kamwe Sera na thini wa Juda ni kugura fatara kuma u Kristo na tigara kana gaka kamwe egwika atia na mutumia yake nake nakudagia kana kage Tamaru umucoreire akimenya ndu mugi nguthia handu farafara-ini naitio mo maraya athire akihumbira nguo cia umaraya Juda nake ri njamba iria tucinio cionaga iritu ona iteciritie kukaka mwetu cia na mask ndamenyekire niko ndigato Baruthi na majoine ndiria ndo marona tare jokes by the way no Juda ri marari na Tamaru
na akimuseduce akimukwira nireke tugikorwo twi nawe akimura utanahuthira ri abonjire ni kundehera ki mburi na toguo ri kirengeri giki wina kio guoko ri na ruthanju ruru rwaku ramba unengere ndikere nacio ati mburi yo wandehera ri ni ngamenya ni ngagucokeria indo iriku riu kiuri matiraniria ndoi uri aragia agi akiguire mugambo no reke ngwire hindi hakona confusion nduthikagiriria mugambo ta kiria wonete mugambo ndo baguka mbere no Baruthi ngioka mwire tu haria ri na ni umwe taru mundu we Baruthi ri mundu we ri no rigo ni aragia riu reke ngwire nikio igua ruma makeina ro baru no ni waruke moine te kana JJ kika mbere tondu kaingi ngai agano rigagia handu ta hau ngai na kwa wa mbere hau aigagwo muico riu no akinyagire mbere nigetha agakuhingura wecirie mugambo uyu ni wau tondu riri handa naigua nginya mugambo ni maraniria na ndaraigua mugambo uyu ri ni wa mundu njui no gwiciria Tamara nake nguciari mugi Tamara mugi no nginya kone atwistire mugambo atwisti mugambo itena mask rugama Baruthi ngurie ngithi matiathi konana ngithi ndena nguo kame konana nguo kiulikio kiuria kame konana nguo haya ona kono hau barabara kimuguthiriire ri kana riu maingirire ri kiuria kamake igire kumuria kiria taru thiri toyo thitima na niju kuria mekaga uguo ni urumo kwanja ni urumo no atia ni urumo rothi kwa kia thitima ini ndumurie thitima ndone haria uragera ona haria uragera niki Baruthi Ongereirio tarora niki Baruthi ongereirio tarora gicikori itho ikana rume haria atari by the way oraruma ndunaruma thitima na imundio andu monane ona tikabe gikone iria itako iria ready hana ta egunekanirie Kitu kwa ndo mendete dim light na ngero na magitha kamende mendete either nduma kana dim light ona ge bedroom kwenda thitima ndune ukaribu kandira kariki Baruthi ongeria ndike haha ne Dubai-ini riu ri ndenda nigetha ndariha nigetha andu manyite koguo twona ri anyway kidigo nä thiå ka gå tharia horo wa Juda tondå hau nä haha makangi nginya må thiri ndandasa na Juda tondå tågatånga na igå rå tondå mbura thekere igå rå nä ngamire mbura tha karä ngä ratå hä ngica å guo andå amenyaga sister å yå mwario wake tiga å guo karä kä nawe ona ndokumbå ragia gä tambaya gå tiarä mask no nginya å korwo rä rä kwa kina ke mask kihana ngufia kana gikigithira mutekigithira muhihi ugu akone mbirite toro ugu Baruthi tena ndo imanyo macio na ngira karumu kau ni marutagwo ona nginya macio maithiramu bui icio ni irutagwo Baruthi ri kwe ndo ore wale wa gicagi kuri utabataraga ati mundu ni ta mutumia na mwana muthuri ri urakoma na nguo ciake aige matiro ona gutiri ciana na wira muthuri ha uraiga pastor tanirira nyongerere volume mutumia wako ne bataire kuigua ndeto eo icio no korirwo no enda kuhitha muthuri ta uria ciege cai gukorwo na thina ati kiragwo ni urimu mari maundu ma thungu mariko kuruta nguo kwa mata iguo ko ma thungu wewe rathuka rako jenta gicagi tu hatia batate urute nguo muto itekeria twaria guo tondu riri no nginya tutaririe ndina ni mandu turathoma turi gutariria horo uyu riu tiga guo twathie studio ri bono matuyaragiria kuu ri ndeguthie muturia athi uraturia twi maheaga uhoro gitau ukoma na nguo ni ciake ni ciake no wina muthuri ukomage na jeans ni yake akona mundu ore umire grogoni we nayo koje jeans tight okondo mundu koma nayo koma nayo yes
Ru Baruthi tukihatiri niko ngo githirio guo na Tamaru ni amenyaga nake kigienda from that time ndienda ngone nike tumire haria mundu uri uragwo tando hinya uri itire from that time njiri umenye Tamaru athire kigiaki akigienda agienda nao na father iniro na nde wale ato mahatha Ngai no amahegania ndi ato mahatha after miri tatore Tamaru akeneka ni muritu Juda rake muona amuna ne umete jawe ino ndane yao ino ne yao atigo guo anate ko reke murasa no nginyo sino na mwaki tareke nyebe nguri teke gucoki haria bara Tamaru ri ni amenya uyu no we ni aramenya kada ni amenya umenye Tamaru ni murakaru tando ni ahendio erirwo ni kuneo kana gakangi Tamaru nenda Rusia nake akimenya riri Juda mutumia yake ni yakua koguo Juda ona akiri ndai na mundu riu ni father iniro akimenya ndiwe no anyuma hari wando mutumia ndigwo agitwo mumaraya agithii barabara handu Juda nake akora mumaraya handu bara ndanenda kumenya no ona muhingisa o hau barabara-ini noho no Juda ni uma amenyete no ucio ndanamenya Tamara acha ona thieri nginya ndaneana nginya ruthanju rwake na neana nginya ringi yake nigetha arehereke mundu uyu mumaraya ombo mburi akinya muciĩ ri tando athia kwenja uguo niguo rumaharaga Ugeciria ateke wakora mundu aneanija kindu kiothe nginya ceki nginya cabi cia ngari mundu uria wi kuria kiria kana ucini ugeokira ni ta hangobe kandi ku ndirari huai riu menya tiga uguo watarire ru muthenya uyu ngiri agitoma na mburi nigetha agicokeria indo cia itando ici eno ni ring of authority anena nginya mamlaka mothe ruthanju rwa wathani aneana naguo tuga atiriri aneane po muthenya ungi agitoma na mburi andira mahumakirwo atiriri mundu agitwa mburi ki mumara uri koragwo haha hakirwo gutikona mumara haha agitira kinake haha kirwo gutiri mumara ukoragwo haha tiga mundu macio mothe ine finally ri tiga tukinya haria ndirakienda ri Juda ni ahingicirwo guo muiretu uyu wake ri kana mwana murwe ri mutumia ri after meri 3 akionena nda no anga kiwe giko kiria niraririkana aca na ni andu nao matuagira andu aria angi no matiramba gwituira nderaririkana uria rekire ono ye na augambe asino Ngai ni arutwo thia sino ekite uguo ni no igo riu Juda na niwe mwana akira mweki uguo no ndoi acha uhoro cio ru Baruthi agicokire na indo ciake ni ciathire riu nake Tamaru ni mugi ni amenyete anyitwo ri aria kegwatia augire atiriri ni ngoda kumura no mwekio Ngai woi Juda ndio ndaramenya ndoi yale kirina kihebe hago koi na augire atia ici ri mwene ici ri niwe mwene eno mwene ici akenegera Juda kira ni iria ciakwa ni iria cia kumbe ni nie akiuga o no muthingu kongira augire uyu no muthingu kongira ahingicirwo guo Ngai Jehova riu from Tamaru ri agiciara Perezu ni ho Jesu umire koguo nona Jesu umire from that genealogy by the way riu koguo ona nire guita hinya wake thiri aregaga Kristo nekane koguo nikio giatumirora no that one team masturbation Baruthi asa niwe gandu makorana masturbation hede urekenia na hane ho mandiko mathuthi mundu marawia atiriri ati ni uru muno mundurume ona kana mundu anja ni uru muno mundurume hinya wa kugwitekanga oro uguo kana kuitangaga oro uguo ni thahu ndakwira muiga ni family planning ati ask morie haha masturbation ni rokera hana family planning muiga ni family planning ask megukwira gukina njira cia family planning megukwira muiga yo niyo njega ndina ndawa ndiri ki yothe sawa morie me haha mutiarie tuire ikaniguo arume matingiaria arume wona turengi haha no gutie mundu rumwe oraria igukora igala ta behithite rau atingiaria ona ya mararia tumia matitwire yes matwire ni arumege na mana rega family planning makahuthira method iyo makiuga ni part of the family planning ona tigo gubaruthi na magakwira nginya imandiko-ini ni igana nginya umuthi nginya mutumia ndumenya kana mwana waku neka masturbation ona kana muthuri ndo kama mutumia ko neka goguo umenyaga nta ndo wacikora ko ona people ngirimaga maheni guita niyo family planning ate right not masturbation irigo hauru ndo nigo no ate hena ngurania masturbation ina gwika ate taru eno yore yari eno ona nini ya ugi ni ugi ari naguo no uyu ni agira kuhingia uria Ngai endaga maja njugi ogwo ndina hau mbere ati Maraiga ni hau itangiuka Maraiga ndingiuka hau ai niki Baruthi Maraiga ndingiuka ai nduke haha niki
maraiga ndingĩũka hau gatwarie ndĩ haha ĩni yes nĩ maranyita ũhoro ũcio tũrauga koguo nĩ ũru mũndũrũme hinya wake gũitaga thĩ tondũ nĩ thahu na tũroma maandĩko maugĩte atĩrĩ angĩitire kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ abatiĩ gwĩthamba na maĩ hwaĩ tondũ athahaga mũthenya ũcio wothe no tuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩgetha atĩ wĩthahũre rĩ ndũrabatara gwĩthamba na maĩ tondũ ũmũthĩ maĩ matingĩgũthahũra aca maĩ rĩu nĩ kiugo kĩa Ngai Aefeso 5 kiugo kĩa Ngai nĩ maĩ koguo ndĩrabatara kiugo nĩgetha gĩtherie na nĩkĩo tũkĩhũthĩra maĩ atĩa na nĩkĩo tũkire gũtheria andũ na kiugo haha tũkire kũmarota kiugo nĩgetha kũrĩa guothe mwana ethahia rĩ kũrĩa guothe mwana itaita nda-inĩ rĩ ona kana kũu nguo-inĩ rĩ tũthahũre na kiugo kĩa Ngai ũmenye maandĩko ũrĩa maugĩte maĩ maya matingĩka atĩa na bũrũri reke nguonie vaci ĩngĩ ndikanĩrĩ wa mĩona nĩ ndiamenya nĩ gũgũkenia mũno vaci ĩno tũthomere Baruthi ĩno vaci thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 13:7 Ezekiel ũmũthĩ rĩrĩa nyambe gũthomera abuthũ kĩa nguonia ũhoro wa kuma maũndũ-inĩ maya nĩ atĩ tũratherio nĩ maĩ ma kiugo mũtumia nĩ ũru gũita kĩrĩa kau Ezekiel cigana 13:7 mweri wa 17 yes Erega atĩrĩrĩ ningĩ ũgĩcoka ũkĩoya mathaga macio mega ndakũheire o mathaga macio mathondeketwo na thahabu yakwa na betha yakwa ũgĩthondekera mĩhianano ya arũme naigua mĩhianano ya kĩ na Baruthi tukio mĩhianano ti atĩ nĩ gĩbica gĩaku nĩ mĩhianano ya arũme ya kĩga gĩa hino kĩa kĩrĩa nĩ iria rĩrĩ nĩ macio nĩ to sex toy maretagwo atĩa ũrĩa ũngĩ Samantha yes haha nĩ Samantha ũrerwo haha gũcoka ũkĩhũra ũmaraya cokera rĩngĩ hau rĩngĩ Baruthi ũgĩcoka ũkĩhũra ũmaraya arahũra ũmaraya na kĩ na sex toy na karati na nyamũ iria ingĩ koguo nĩ kĩarenda booster na andũ nĩ kate masturbation koguo Ngai arakaragio nĩ kuoya gũthondeka tarĩ mũndũrũme wĩ nake arabu ũkanjia gwĩkenia nake ũkamasturbate Ngai arĩa angĩ nĩ that nĩ igana mũndũ mekaga ũguo na ndũkarigane hĩndĩ ũngĩ twathomire Ezekiel 23 mũhari wa 7 rĩu twathoma Ezekiel 16 mũhari wa 17 koguo ũũ nĩ ũndũ werũmagĩra kaingĩ andũ nĩ ũru mũno gwĩthondekera oyaga test tube cia skuru one bas test tube ona tari no koko mũndũ atwĩrorera haha nĩkĩ eteire tũrĩkie ona tiga kũrĩkia mũndũ nginya rĩngĩ na irigũ Ngai tũigueretha so koguo nona ahũra ũmaraya nĩkĩ ũmaraya Baruthi tondũ rĩrĩthia atĩ ũkomera kĩ aca kĩrĩa kĩratũma moe ndũ ici na nĩtwaugire ũũ nĩ Saitani akĩhũra kĩhiko tondũ Saitani akĩgeria kũhũra kĩhiko rĩ no agerie njĩra nyingĩ mũno njĩra cia andũ gwĩkenagia Ngai ndakũmbĩte wĩkenagie akũmbĩte mwĩkenagie na tũgire nĩ wega nĩ ũru mũno gũtuĩka self centered nĩ ũru mũno atĩ no werenda gwĩkenia stamocio kana ũndũ ũcio wa kĩhiko rĩ ũronengera ũrĩa ũkenia nĩ kĩndũ nengera mũtumia so Baruthi tanajire gũtarĩria rĩ thomera vaci ĩno ĩngĩ nĩ ya bata mũno na haha nĩ hega thĩinĩ wa ibuku rĩa no tũronekana twĩkuo tigĩkorwo twĩna thĩna haha thomera 1 Peter chapter number 2 verse number 11 1 Peter 2:11 Moyo tũramũhe ũhoro kiumbũra ona ndiye ndĩrambĩrĩria ndiye ndĩrakinya harĩa chapter 2 verse number 11 good ĩrĩa atĩrĩrĩ arata akwa nyenda mũno arata tũmwendete mũno hatũ na Baruthi ndamũthaitha mũrĩ ta ageni na agendi gũkũ ndamũthaitha mũrĩ ageni na agendi gũkũ thĩ mwĩrigagĩrĩre merirĩria marĩa moru ma mwĩrĩ o marĩa marũaga na roho waku so no merirĩria maya makwenda gwĩkenia rĩ ũtangĩmenyera merirĩria maya rĩ megũthũkia your soul na nĩkĩo Baruthi mũndũ wothe masturbataga soul yake nĩ affected yes na nĩkĩo rĩngĩ matwarĩte na self condemnation memenete methũrĩte ũndũ ũcio ũgakũgiaga ũkĩonaga wĩ mũndũ mũũru ũkona nginya ũrĩa Ngai akũmenete no nĩ tũgũka hau so nĩ wega ũmenye ũndũ ũrĩa ũreka nĩ ũkũ-affect your soul weka macio wambagia kwĩmena wonaga wĩ mwĩhia wonaga wĩ kĩndũ hatarĩ ona tiga ũguo nginya ũkĩrĩ andũ mangĩenda nginya kwĩyũraga ona wathiĩ kanitha-inĩ rĩikara o kũrĩa thutha na ũngĩgua gwatano na magĩgwĩciria no we ũretwo tondũ nĩ amenya wĩ mwĩhia na toro ũguo ũmenye wĩ mũndũrũme ũgĩtigagĩra nginya kũria mũirĩtu nĩgetha ũmũhikie ũrakĩmenya ndũkamũkenia na no Baruthi njuge atĩrĩrĩ reke ndarĩrie haha mũthuri arauta mwega wa gĩtanda kana ũrĩ
Kiji andu angi marahoya maroka tumahoera kure kanitha-ini na we urenda kura. Niki sister ndukene nduikare kuu angi maundu maria marekwo nimo maratuma more we maku megwicaba ni haria me excess tucokerie Ngai ningi urenda mugunda utigwo na thangari ndureke uremwo kamaka ai mariko mugite Jeremia tuku ya ngamba Ngai Baruthi thomera nigetha twanjirie maundu maya turathoma Aroma anatigana hau ringi riu thomera Aroma 13 mahari 14 Aroma 13 mweri wa 14 yes Roma 13 verse 14 yes good rega atiriri no riri mwihumbei mwathani Jesu Kristo mwihumbei mwathani Jesu Kristo na mutigature mwiciragia o uria mungihingia meririria ma miri no yes ya mehia so mwiri he undu kwiririria ni ukwiririria gwika uguo no mariko mugite wehumbe Kristo koguo utehumbite Kristo ri ndungihota kwirigiriria tondu uri ungiguteithia ni Kristo na nikio nigukuonia Baruthi andu ingi mang'ang'anaga gutiga no ta njohi andu mang'ang'anaga gutiga no kung'ang'ana gutiga ndungihota gutiga uri ungiguteithia gutiga no Kristo ona mundu mwa turari haha na nikio twikaga andu deliverance ndo spirit ino ndina andu ingi muno Baruthi ndakwire mutumia mwana kio ndarehirwo kanitha-ini he ahuritwo aturite njera anjira he kindu kimuingiraga ona town center ona iretu akaje kumeririria agathie haria mari akaruta nguo akaje kumasturbate mbere yao na ringi toko andu one maranjirorera haha mbere yao ruri atumia aria makauga mbuto mari cia maida kunyitwo kia hinya akaiyirwo ni thigari agatwarwo njera na akahurwo ona gukire ndugu citangihota kugerera Taveta Road kwa kirathi na cara Baruthi oga ndugu yarogamia ngari gatagati ikangaria street iriku no kigera gari no urenda kuhingura ndirisha tondu no atukanirwo no atemba ni igana mahaimbaga ngari tu nigetha merorere tu ona gukire mundu kugerera specific street nigetha one tu urakenda tu kuona ugo no wakena ona Baruthi tondu tukienjago ri ingi tutienjago Ukiswaja Kenya ngane gucenjetie Kenya tha ici kigutie kinyo gitai na massage ona guthambio kiongo kaitare kwenjo Saturday ndarogati yukuruta ciothe kiria ndakirio no agweta wega he murata wako ite kugweta haha unajua ni ukinyo ni video no ni tukoima nake akanjira brother he ndenda gutwara ni na ujanja wako akiuga uyu uri ndanginde ti mundu hana kunde ni tugigithie twakinya taoni ri ngamuri twathiku ici we horera niki basi kai na ni mundu njitikitio uguo ndingia mwekuia ni tukaingira kundu we tukaingira twakinya hena reception Gwikenia tucabi twakwa ngirothi uhingure rumu namba fulani ni uguka gucabu ni uguka gutungatirwo Ndio ngira to baadhi kinyi thekete ni ngira tucabia ikari atira no ndambire kurwo kwa TV kundu ni kwega we na bibia kugutie bibia ko ana ni kwega ukomaka muno ria ngurikia ni kwega muno by the way no thina wokire haha ni ndia kineo tucabi ndakine ngero gatauro waira zavida gatauro yes I mean gigira karumu kana ragithiana na namba ngiro rumu namba fulani nie ndakinya kuo ri dada ri no wokire sister ru agiuka sister agiuka kinjira no ukire na nguo hindi yo nie ndi na nguo ri hurukite hata mundu wa gicagi Kumukite hana nguo cia kwata mundu wa gicagi riu ri kumbe ndaka gwikwo massage riu massage mako riu dada no anjirie atiriri kabafu gakirio rumu-ini yo na gatire kindu gia gukiria haha no ka bathtub ka bathtub na hatire shuka akijia siwingie pale itoe nguo siao ngemwera utoka siutoke basi nitoe akijira okay mundu akiamba gwithamba before iko massage riu thikiriria horo riu ri agikarira gitanda na ngoja utoe nguo uoge pale ndio nikufanyia massage ya huku ni gani yenye ati lazima nioge alafu naoga tena ukiwa hapa akijira si kwani ujambo umeletwa wapi ni massage complete
Aya. Utari nguo. Utari nguo. Okay. Masaji guci maitonga. Maitonga. Ndio ndakire mutongu. Bado maitonga. Riu ri. Ngemwira basi juici jazoea sitoke kidogo nioge. Ngithie ngigithamba. Agikora ndio hete tauro. Mbona jifunga tauro? Tigaita kinda gukugwetha we wandu arite ni rogugwethe tondu reke nguire muna ire ndete icio anjirie kone ndamenya ni kugogathie rugithire ugwikathia riu agere tuko koja ni gakia buka ganjikire masaji koja no wenda gutuma nduke ndiari na choice. Okay ruta tauro. I had no choice. Okay gukira gwakire kurihe Ino Nairobi gutire muti andu othe ndiuma thutha onako ni arata ni mareke ngwe ndathinire muno ngicoka ningi hindi ngi ngitoro health club haru-ini the same thing tanariki hau ona maenda kuria uria ndenda kuria ona yumona komenya gwathiri atia baruthire tio tuthirekeria. So no, what happened is yes ndiakirutire ciothe no ndarutite ciothe no rutire ciothe pio no ni ndathinire muno to ni ndiamenyete masaji ma githemba ni menyete maria ma guikarira gite kinyuthi ugekwa tu masaji na ki kana ukero rute t-shirt ya reke ngwirire riu ndoria madam ucio njirie guku mundu ruta nguo ciothe ciothe okay ni moigua ngimuria na how do you mohota kwigiriria ati andu aya kana andu amahota ndiragikira ngiro ehe makiamba nginya ati guthimwo na ki mwire tu wothe ruta wira ku na ki ngemwani ro ndingeithĩria ifrodi no mekwendo mathia ku papa center of masturbation mathi mahuti tu masturbate yazaka nikagua ni ndathi akia mwire tu ni wajeria ndigithia kwenjwo akija ni takaga uguo akija na ona andu ngi matira atete ni gatha no ni akuria nyamu cio gwiko town nyingi niki ni ndamakire reke ngwire ona he mukawa mwe still best yakwa yaruta wira kuri ni ndamehurire kumiuria atiriri to ni njira ku ni masaji mweka wako akija niguo makoragwo mahana guku mekaga uguo na ni guguthie handu nginya mundu ucio ake insist ona tiga uguo ugwika ati mwitu cio ugwika umenye ni toroka hauri umenye kuri sense of touch Baruthi ona githira gikuhutia tanire githira gikuhutia hutio ri ndungigua ndo Baruthi no kile na mwana na mwana guo kunyita ni thina uria ndari naguo yes na no niko naguo niko naguo ni tando wi mundu no tena ni rona ni dada na moko maya meri gwaku na gwake ni tofauti umenye koja wahutio uguo hena hormone kene ke ngwire no icio nginya ndahota guciheana handu ndaheire mundu umwe tu na ngiona ndanakena uria wandu warire ri twakirikia riu ri ngimukona hau reception ya jeteire akijia waigua atia ngimwira reke ngwire magai kone ngui ni gukura ndehe ndijokire nginya muthe ndienda atira ngori waigua atia yani turere no ona kundu ngihota no kuri okay tikuru yes but the issue is no remo ne gwetiria ona tiga uguo Baruthi umenye riri taru ndumenyerete no wathi wahutio na nona ki no namenye o ni dada wa kuhutia kuma mutwe nginya kire akuguru dada urethambe hau agikuonaga ndaigweta komwera riu ri eko no nginya ona ndukunjika masaji nacio tiga ndakiri muhono gukira ringi tondu riri we urethambe hau niki na we nacio na we nduri na nikio wonaga magerio thina we magerio maingi muno ya ndia ya twambatange to ni guku ni kwina maundu maingi muno no nduguci Baruthi ri umenye taru ni thia kwenjo no athu kwenjo nduma hote kitu masaji ndigo icio ona utaikio ta uthira mutumia kinyuthi thiko ici utagwikwo masa utagwethambio nginya kiongo kuga ni kuthi gwethamberia umenye nyamu icio nona mundu hinya ukonaga maitho nginya ni agoithie oi ni agukiriria we hau hapana aje hapo acha niende nikamuoje jiga staki ile ngekuire mathina menye ni yo bururi
by the way togo turuga Baruthi ni kuri andu specifically mathiaga nĩgetha magathie meke masturbation kuri makenaga tari ni no nyajagwo weekly no ni kuri mundu ukonjo weekly atake advantage ati njagwo weekly yo nĩgetha atake advantage kanita gete guthi konjo harite kuganeha ndikora ukiyoneha he ndabege okire ne fasta eragwo uri wajika massage ri ndikangie nĩgetha tuthie massage ngimurie kakae na magi after maya ni kuri magi na magithie by the way no kwetheru make ri tita hakwa ndahiuhirio muno o mathie matha utajira matha mbere ukihutagio mane dada seriously oneka ndo kugwira ku thiini na ni wega dada ciaria haha magerio mari andu acio tondu riu ri mwana ni iga wira na ni akwira oguo niguo rirutaga wira go na ni akwandika wi dada na matikana igwe customer age complain. What do you mean? Why you customer da complain ni kiria gubatara umunenge ko hindi yo ni ndendaga ri ndiki atiriri na rumu yarahingwo na tena rumu icio mirango ndiroranite na nä må hingira kå karumu kehithanätie kå u thä inä ona na menya nä kå ragä kanyä rwo nä getha å gä kå massage kuisha haha taåni nä guo tå gä tå gagä kå ndå kångä må gathiä kwenjwo waithä ona må ndå å cio andå arä tigane ngå må ririkania itwania plus sinzi andå arä ona nä njå ndaririkana nä ngå mwä ra ng'ania nä ndå angenirie nä watoririe Baruthi nä ndatoririe tå ndarä na guaya tondå no igua nä ta å rä a å ngä thiä kå ndå ndukui ni kä gä athigo actually nä guo niä nginya ngä neo taurå ndiramenya tondå nä anjäria tå thiä handå hä nä andarä na thä na wa magå rä u anjäria tå thiä handå nä rä amenda ndathiä kå ndaranjä twahaimba andå ciuria mangenda kå rä hau makå rä ti hau gå tiga gå theka bara ona gä theko kä rä a gä gå ngå beauty pera yakwa kana spa yakwa ni ngikera massage gwakwa ni ndigenda itherå no Baruthi tuona na gwakiri na rume ingi muno wakora magiuka uguo kuri mundu rerehe tiga riu nie gutwarwo kuri mundu werehage wiki ni ndoka riu ni undu wa services icio nights ngwicira no tuge ni extra services tondu ni ndorangirie ni ndendiga kumenya ngiuria mwiri tu wa mbere mwitiragia ati andu aya tondu mundu guka nä aramenya å ka nä kä haya rä u nä guo akä hea tå example tu twamba nginya gå thimwo tå thimagwo every after 3 months nä ndå wa customer yaitå ndå ndå ngä thimwo å guo wathimwo nä å ndå wa a certain reason nä getha ngä kä insist for extra services å guo na njä ra nguhä kå gå kä andä kwo rä it's true things no nginya å korwo wä harä irie no nginya å korwo wä ready anything can happen ugitikira job ngociona job description haria ni utwiragwo be ready for tika cigwitwo ko curriculum kana cigwitwo aiga biero kai gutari maundu we ni ndingenda handu ta hau ruvo tu ukiuga atiri na nikio turona wega he vasi mugora uthu maitaranjiria maundu ma gutarĩria na ihenya ma bata muno haha na vasi no mundu athikeno gatwinta vasi no maundu mo foro ugire thini wa Korintho tuthomera kira Baruthi 1 Corinthians chapter number 9 Korintho wa mbere kenda muharu wa 27 just a minute yeah a minute ndona mageni ni horo hiyo muno ti oguo ndia kuna ciuri ni njoya ngimatingiatiririe ni kiorona mageni ona ndo ngi marakenda kumenya ati makeria hau ni ndatoririe na nginya twari ki massage ndagithambia rio hau ati uri ndo kuma 1 Corinthians chapter 9 verse number 27 ni advance jete ile ndike ai by the Bible ya hadi aya yakireka 1 Corinthians chapter number 9 verse 27 9 verse 27 haya rega atiriri aca ni mwiri wakwa huraga ngautua ngombo yakwa nigetha ndarikia kuhunjiria andu aria angiri nie mwene ndikanatuike wa kuregwo nyimwo kiheo nigo boro ruga atia hora ki mwiri wake nigetha we mwenyewe ri ndakanathithia andu aria angi we age kuheo kiheo so nigo kinya kaida Baruthi mwiri ukaga kwathikira na nikio tukinya tucithire maundu ta 10
mundu wothe wenda gutoria masturbation ubatio ma understand no mamenye ubatio gutoria masturbation yetia ni kugiete ona ni ugeretie gutiga ona ugeretie kuhoya ona ukageria kwihinga no ni uremagwo na no njira muhunjia ni ndiendete no ndikoraga ngika anjire yoka ndohotaga tondu no watukire addicted na tugire to gutuka addicted he spirit yokaga na tugire andu arĩa me masonic in the kingdom of darkness ni mendete maundu maya in fact mendete andu magika masturbation muno tondu mamenya na bona mathukia kihiko number 2 your sex life mamithukia then number 3 mamenya we mwenyewe weingĩria thĩinĩ wa gayism tondu andũ aingĩ maingĩrĩte gayism ri nĩ tondu already wakinya kaida harĩa Baruthi ri no wĩingĩra masturbation ni muno ri umenye gĩtanda nĩ gĩa kũrema koguo ndokwenda kuhikania riu okwiriria raume aria angi the same case applies to sisters waingira masturbation ini ri ukorwo we mwenyewe ri ndungihota muthuri ndangihota gukenia koguo either umeja okoti uguo ri wende kuhikira mutumia ungi na nikio umuthi urakora andu maingiria thini wa lesbianism tukwenda majirie masturbation ini makigira maundu maya actually gwiciria ku ni ku mundu arekageria ni homosexuality ino rona na lesbianism yumete kuri masturbation na no me Baruthi ntugire hanu gocokera tugire antichrist hindi yo kamande kumugite atiriri antichrist ndakendaga atumia Bible so meaning antichrist agakorwo gay meaning we mwenyewe ri nikio ni akenda masturbation tondu gikondo renda mutumia ri na wina feelings ri ugustwara ko masturbation ini then not only that ukwenda rume arangi na nikio njiraga andu atiriri spirit ino yarumba kwenda rume ri na tumia kwenda atumia ri that's the spirit of antichrist na niyo yurete guku na dogo Baruthi wa masturbate ri togukorwo haha te kwaje kwiriria gayism kana lesbianism no but still okwaje okore maroho maria makoma na ndutuko tondu wahingũrĩra ndaimono kamurango maroho maria moka gwĩkenia na Baruthi ndaugire ndũngĩkenia ũtekũrehe ũndũ ũcio meciria-inĩ ũmũthĩ nĩgetha wĩkenie rĩ no nginya ũkĩre mbica ona ũkĩre andũ magũkenia nginya Baruthi makonage haha nĩ Baruthi na nĩguo kenia rĩa kenia mwenyewe no nginya kĩre meciria makĩone nĩ Baruthi ndĩna Baruthi rĩu nĩgetha ĩkenie that's it na nikio umuthi andu ingi mohetwo ni maundu maya tũrĩa tũmũteithie nigetha Ngai amũkũre tondu nĩ endete andũ othe na tondu nĩ gwĩka yes Baruthi undu wa mbere nĩ ũrĩkũ wa bata mũno Ane muraja Baruthi you could have fled like the way Joseph alitoroka bibi ya Potiphar acha pesa zipotee no hau gĩcagi-inĩ ingĩ ũngĩkĩonekana wĩna guo kũrigwo atĩrĩrĩ wĩna rĩtwa na wĩna gĩcagi rĩu njathũkiria rĩtwa na tondũ ũguo nĩ ũtwarirwo kũndũ gwa hinya kũrĩa rĩu nĩ kwĩyũmia tiga kũra wĩyũmie tondũ rĩrĩ macanji rĩu matigũtũra hau weyũmia mũtego ũcio ndũgagũtege na ndĩkariganĩrwo Baruthi kũrĩ o andanda tu mamenya nĩ hame akũhutie ũkĩra he handũ arakũhutia atĩ nĩgetha ũtheke Ngai athĩna marĩa mekuo rĩ Baruthi twambe tũcũthie ũndũ wa mbere mũndũ wothe ũrĩa na masturbate ũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ God's power is made perfect in our weaknesses. Wega wa Ngai ri utuiganite thĩinĩ wa hinyĩrĩrĩku witũ na nĩ andĩka hau thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter number 12 verse number 10 wega wa Ngai utuiganite thĩinĩ wa hinyĩrĩrĩku witũ you need to understand ĩno nĩ weakness wĩnayo no arĩ mwe nĩ gũtiga ũbatiĩ kũmenya wega wa Ngai no ũgũteithie that's the first thing you're supposed to put in your mind wega wa Ngai nĩ ũkũiganĩte thĩinĩ wa hinyĩrĩrĩku ũcio na Ngai ndaremetwo nĩ gũbĩtĩria ũndũ ũcio ĩkĩra ũndũ ũcio thĩinĩ waku wega wa Ngai thĩinĩ wa hinyĩrĩrĩku thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ rĩ grace of God is sufficient tondũ grace nĩ ĩtũragia maũndũ mothe wega wa Ngai no ũgũteithia ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũbatiĩ gwĩka thĩinĩ wa meciria maku atĩ wega wa Ngai ũcio nĩ ũgũteithia tondũ hinya waku rĩ ndũngĩhota na hinya waku na kũrutanĩrwo gũku ndũngĩhota koguo ũbatiĩ gũcũthĩrĩria Ngai na ũrekererie wega wa Ngai nĩgetha ũgũteithie ũcio nĩguo ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ Baruthi no wa bata mũno na mũndũ wothe ũranyita ndakariganĩrwo tiga gwĩkondemu yes self condemnation aikohe kĩndũ kĩninĩte andũ aingĩ nĩ gwĩkondemu manake the more we condemn the more thia na mbere kwĩhinyĩrĩria the more thia na mbere maũndũ maya na tuga gũtirĩ kĩndũ kĩũru tamĩrĩ mwe ona ndũrĩ bata rĩu nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩu ona ũgĩkaga ũguo wĩ mũndũ wa bata yes ona ũkĩmasturbataga wĩ mũndũ wa bata ndũgĩkondemu tondũ the more wanjia gwĩkondemu the more kwĩona wĩ mũndũ mũũru na the more gwĩka maũndũ mangĩ beyond macio nĩ tondũ nĩ ũrekondemu so ndũkende gwĩkondemu ũcio nĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno self condemnation nĩ ũndũ ũngĩragĩria andũ aingĩ marĩ mũno gũtiga masturbation koguo tuga ũndũ wa mbere trust the grace of God etikia wega wa Ngai nĩ ũgũteithia then number 2 tiga gwĩkondemu Baruthi number 3 no ũndũ wa bata mũno na haha nĩ wega kũmenya ũguo clothe yourself with Christ yes clothe yourself with Christ reke Kristo rĩ akorwo nĩwe ti hinya waku wĩra mwathani hena thĩna ũyũ weho haha
How? Through prayers. Na gutire kindu gitorogia masturbation na ihenya ta kumenya hinya wa mahoya. Because it is a spirit. So ungikorwo kamenya ni kwihumba Kristo uregane na mahoya kigongona gike kia masturbation, roho wa masturbation ni daurega. You must rebuke that spirit of masturbation. Regana na spirit of masturbation. Then farothi undu wa fata ni riri. Renew your mind. Kweruhia meciria maku. Tadu masturbation imanaga na meciria. For example, aiko kiria gitumaga masturbate ni kwaraniria na farothi ri. Itukaranire maundu ma wendo. Ino meko mundu rithi ngikuhura thimu nigetha umure maundu ma wendo. Gukira andu masturbate goguo. Ndurenda gukoma na mundu. Atari andu aingi muno. Na taru andu aria Middle East ndaiguire kiuga ni manekate muno. Ona ni nguonete gafu ni gwetagwo muno. Ona no menye maregweta akiri. Ta imagine ingi mundu kou na ni atigire muthuri wake guku. Na ni amenyerete keto ni amenyerete maundu maya. Arafu athie kure gwika atia. Na ni amenyerete. Na ringi ni athie ri maundu mahingicana aikara miaka 5. So koguo kiundu kiria giguthii na mbere kumukorete na kimuhinyiriirie. Koguo haha niho Farothi turabatara. Aiko ni njaragia na mundu fulani ga masturbate. Ndina hinya wa kuruga ni power ya decision. Meciria makwa njuge ndikore na Farothi. To twari na Farothi no nginya ngika uguo. So ndigwetekera kwari na Farothi. Ngaji undu ucio. Ani kituga ni wega kweruhia meciria maku. FT meciria mandiko mugiteregana na meciria macio mothe moru. Kuna strongholds cia the Farothi ifomagwo thini wa meciria. Cancel those strongholds. In fact, aiko kuna kundu na bara nene muno ni meciria. Tad undu ucio ndungihandika. Farothi ona to uguo na wina mutumia. Ndungihota uko na mutumia gitanda-ini undu ucio toigirite meciria-ini. Ni. Na aga kuingia uti undu ungika. Na nikio koraga nginya umuthi athuri marepaga atumia ao. Tando ndurareka undu ucio wambe wingire thini wa mutumia mufidi undu ucio muingiri undu uria no rakora uraripa no kugweta uguo ni andu igana muthenya umuthi matikenagira kihiko kiao ni tandu muga mutumia tukwenda atarenda ni utaramuhariria wega ire no tariu kuri andu marari tutikomagweta maritwa this topic roho wa Gwikenia irerwe kefas. I'm a victim of pornography and masturbation and sometimes influenced to it. I have a testimony. Ndona that's the thing. Ni. Ona tari tungimera mandike haha mandike inbox tu tutikomagweta. Tutige tuone. Ekeheane namba wone. Mahena baba. Mahena riri twaragie na ngerekano. Aikora view ni uragerera kiundu kiu. Nyandikira namba ine no kana wandikire reverend. Yes. Tukira namba citu haha. Nigetha wone atiriri maundu maya mekuo. Wandikire namba yakwa 0798 008 008 0798 008 kana wandikire reverend 0726 511 792. Wone maundu maria tugutumirwo ha inbox ini ndwandike na ni hoko na ni wega ona andu matume nigetha ona reverend ri ni njui maita mingi nduhota kuoya namba ici ciothe no ni ukuhota kurora message ici ciothe no mahoere o mundu. That would be better. That's it. Tiga wone andu aria megutwandikira haha. Oru by the na thimu haha nitorara haha uguo reke wone boka tu inbox ona ko no WhatsApp utwandikire ko ni uragerera thina tocio 0798 008 na 0726 511 792 tondrete kina twathie studio ri maundu mane twindiraga number 1 on 1. That's it. Turiheanaga nginya option ya kuhura thimu mundu akahura twiriara-ini nake iturura akari ona tha citungimera mahure mundu ataririe haha ona tuge turenda call imwe mundu ataririe niko makonge maka Farothi twandike hende twaragia nawe haha ri kwina ndo manyandikire message makinjira uguo kwaragia muhunjia ni ndare victim wa maundu macio na ndatoririe. Ita Farothi eko ndamenya atiriri nderorera movie fulani ri ni system majiki uguo ri akiri kugo ndigucirorera. That is it. Arafu eko ndathoma ibuku fulani ri akiri guki busy ndoke ha thini wa taha mahunjio maya ndoke uthikiri mahunjio handa ho guthi kurorera pornography ici tumaga wiki uguo ri ndo hakikishe we mwenyewe woka haha kihunjio-ini giki gia kurathima at least o exchange undu uria wikaga no ndungi mwega gukira undu ucio aiko mwari na kama unu otoma masturbate ri kamwari no wanjikuri ndotige kumuhurira tiga nake regana undu ucio wona ria ndu ngai egweka no ria ngai kuhotana. So undu ucio gwa bata Farothi ri na to meciria tu asa rega kuhingura murango refuse to open the door that nigetha masturbation egutuka na watuka addicted ri he murango mundu ahinguraga Farothi tathomera basi no tu thini wa Genesis 4:7 Genesis 4:7 yes just a minute Genesis 4:7 yes Genesis 4:7 okay matu Genesis 4:7 Genesis 4:7
7. Yes. Hai rigatiriri. Ungikoria kwagirire ri. Ungikoria kwagirire ri. No wage gwitikirika. No wage ona kiuria. Ungikoria kwagirire ri. No wage gwitikirika. Ndikaini rero. Ungikoria kwagirire ri. No wage gwitikirika. No ungiaga gwika uria kwagirire ri. No ungiaga gwika uria kwagirire ri. Mehia makuoheirie murango-ini waku makienda gugwatha. Mehia makuoheirie murango. Koguo Keni rero atiriri mehia macime murango-ini. No magirie maingire. Koguo na power. Na gutiri kindu mundu akona nakio ta power of decision. Bati urerwo no we no nginya umatorie. Hau niho we no nginya umatorie. No umuthio bũrũri nĩ gakumenya atiriri no tutorie maundu maria maratũgerera tũragerera. No tutorie masturbation. Masturbation ni tondu kuna andu matoretie ona we no utorie. We aiko wanatoria. Tuandikire. By the way. Ako wanatoria ri. Tuandikire. Aiko wanagio ni masturbation ogatoria. Tuandikire. To mathina ni nginya aria matoretie turenda. Aiko wanakorwo thina-ini ucio no koima. Na kwina andu ingi muno manoka nginya kure kanitha-ini. Baruthi ona ndi umwe. Ona angi ukamateithia na makamunika. Ona tigo uguo Baruthi. Tuesday no. Ndirakire nao. Utigo guo oko mundu ni mwinyi munene muno mundu ni ndungata ya Ngai jambera thaga no urakona ni na problem na masana ajira Grace Mwikiraiga kuna chali aliniambia akiangalia picha ya mtu anapenda ni hivyo tu that's it okurona tu bisha ucio gwika ati ona kuria Baruthi ungigithi bica-ini ya dada fulani wamwona tu haria Facebook-ini tu ni uguo ona kuri ciana kito mandu muge matumira bica utari guo kathari ki is a problem masturbation tando we urenda wone bica iria then from there Gwikenia nayo na ngiko wonaga bica Gwikenia nayo ri ungikiugwa ni yosa ndigwetekera umuthe tando ina power ya decision na umuthe Baruthi Ngai ndangiboci gwaku mandiko mugite Revelation 3:20 Ngai aringaringa murango wa ngoro yaku umuhingurire ni umuthe kona ni Ngai Baruthi ri gutake mundu tangire muhonoku ai ingimate sete sidano ya kuhonoka koma fosi kuhonoka ni Ngai and have vaccine uthondeke nge ya kuhonoka yani no koguo Kaini rero atiriri wehia we murango-ini utorie koguo rero atiriri we na hinya wa gutoria so we na hinya wa gutoria thiini waku tondu wina power ya kuga atiriri ndikurora movie iyo ndikura video andu aya eko nio maratuma arataya mande ndiguthie na arataya taru Baruthi haha ni atwira ni atoretwo handu agiagire ringi wikore hau tatara nugire ne gucoka hindi ingi aje urata ni ungiatumire ndiko tigo hubu na gukora ona tugo no guthie mucii no waje go fantasize ko ndari wa ngoro huthu ri ngoro iria huthu ta umwetiri atia Juda tata Juda urakora mundu barabara tuna na Juda ri igiro wa muhire go cio ri yes ha Juda arafu utadikiriria Baruthi undu cio ngene resist the devil negana na mucukani bariko mugiteregana submit to God resist the devil akurire wina hinya kuwa roho yo ndoko ni control then don't forget tuna roho muthiru wa Ngai roho muthiru wa Ngai ri ni atuheaga self control na roho wa muthiru wa Ngai wa muhe kanya ri ekuhe self control na gutiri mundu tarume andu moraga tere Jesu Kristo jeraga andu makona tari jokes Jesu Kristo agiri na magirio mothe ni urandauga agiri na magirio mothe kona ni atiriri ni kuri ginya wadada magiendire guthakira Jesu omenya matio andu matio ati ni Ngai ai na thaicio ngioka Kenya ri thaicio ngioka Kenya ri koja tukire koinange tigo guo ona atangatha tu ni akinya Kenya ri ona Facebook ri ugikora no hinguria page to Frederico Sicily abaci hore itagwo Jay-Z akitomagiro to emoji Jay-Z ni aje nasikia umeland ati umeomoka uri ni nadi unafika Kanairo unaenda Naivasha kwenye uniwe rabia na ishi Naivasha Subaru yako uko nayo uko na Impreza ama uko na Subaru Impreza uko na Forester kuna tent yetu nasikia unakula kukula umeweza we tent ireku ni kuna tent ndio ni Naivasha kuna tent so uko tent namba ngapi Naivasha reke kwire maundu maria mekuo Jesu angioka umuthe Naivasha ndiguci kurio ngio no thama magitigwo hema-ini muthi una andu meraga tutomani hema jahande kwana trendi ndo no Naivasha mwathani andu a Subaru mundu rakimera nake nginya ria pakita mucia tarutaga era kinyere Naivasha makiuga ficheni
Temo ide tu aju. Katona kagale bolo tabaa tondu riri mathiuruka kuria social media-ini na mukristiano ndetikirite ati kumarora atiragwo ndoguo ni kumarora riu turi kurehagirwo haha ruga atiriri taruri thenene atiriri maundu mangi ndo matua matire ho maundu maya na maundu mamekuo na the more adina maundu macio the more maundu macio maroka nginya mere burugu ruga am lost ndaramenya niki na ibasa kuri kwina safari rari ungithi Twitter Kenya no je kaige we jawa bururi ri kire kiratire ndina kutikio gitire ndago na ungithi Facebook utagikina ibasa rari akuria na ibasa u hashtag yoguo wandika kaundu hashtag na ibasa Naivasha mono we hashtag so arafu ruthire tugatumira atiriri tiga ko magnify masturbation muno thiini waku the more you magnify masturbation the more talk mitoria the more you go see the serious na ndare miro ngo tore masturbation no the more ora magnify masturbation kire o magnify thiini waku ni kire o controlaga so ugi magnify masturbation thiini waku ni we go control ari gori muje to umuthi andu tuga arometa 10 mangetwarana muiretu muthaka hetuke arume acio theri o mundu hari kire gukirika hakiri-ini ciake na kuri utekwihugura baithiri kuri ukwihugura acoke ndugiretio kuona kuri ukwihugura onena atigane no urekirite kuri ukwihugura na kwame nginya twanona nginya ngimakegwa mitaro kuri ukwihugura na thie na mbere wa hugurite na agwe ungiona ni gucoke kwa biko agutuona ndeguthia na ku ahugure ambia guthia na ku muiretu arathi. So all the make react tofauti but you can choose kuona nothi you can choose guthie that's it so maundu mari it's all about your decision ni decision arafu faro thiri concentrate taru goro ya kule haha ri wina studio raka ora concentrate na studio mona koko kwene rutu marako wenda marako thoria na text uri we busy ndukuona time ya guthaka nao ni tandu riri ora concentrate na kire wetiirwo the more you concentrate na your god ni mo do ikora maundu ni maya no ungiko na nikito idol mind ri ni devil workshop so ukora setero na taruko kire mundu guthie na Naivasha kwa mundu guthie Naivasha one araigwa ria kuhana no kire mundu atoro hema-ini hema-ini ono kire ndo makomorire Subaru kuri mundu guthie Naivasha one araigwa rohore wiku waga no menya kwenda kindu kinene muno kire kena Naivasha kia safari rari Kenya ni racokire no kwena kambingi nene ya waganu ihanditwo Naivasha thaa ici kwena kigongona kia ngoma na hunjia Naivasha mwarahuke na no Naivasha tikwaga muno ni kuri tu hotspot kwa gutwikaga we andu ni matui na front tobete ngoma ku agithie na nginya kwete tumuhuteria tiriri ungitharia uguo udifairaga the land utharia ni udifairaga tiri ndungata cia Ngai aria mwena Naivasha that's the thing ariria itura riu tondu itura riu ruri andu a Subaru kuringana na mara posti ni kuhera na ndeto icio matikae gutukirira so arafu no wega foro tire mundu atiriri mundu atikiri ko tomera atiriri ni wega we uratuthikiriria haha no uraturorera haha wina power ya kurega na maundu mangi wina yo but no wega kumenya atiriri gufire tikuga ati that's the end of you na foro hevasi na we haririe gucokia nginya ciuria ana hodera kurikia nigetha cokia mambia gutuma ndiro na inbox kwina ta dokera riri thimo 24 mwaru 16 ngithie ndekereirie aya thimo 24 verse 16 eri ugite mundu muthingo gwa maita mugwanja na nyamo yakwa riu mwathani riu iramba kurani ya advert riu nginya ukarigu batiri bible ino yakwa ri na advert ri cimire ku bible ici na advert ine euli iramba kujarire riage for the message I was a victim of masturbation ndio kimugataritwo I was a victim of masturbation but kutoka niokoke nikaanza kufuata mafundisho aruga kwa jana wafuatilia mafundisho ya Daniel Pastor Daniel wow okay na niko na kumeditate the word of God I'm now free sasa niko 1 year and a half sijaifanya na niko Saudi ndaigwe ne kuria gafu ndaigwe gafu no kuria turouga ucio ni mundu watoririe wow okay hide my identity ndikugweta I'm watching you na farodhi wa I'm also a victim of that my husband has been doing masturbation even sleeping in her own room he has no feeling for me 2 years down in the line no sex he even told me I should not use family planning because it has no use how do I deal with this I'm listening for the feedback please discuss
na Baruthi nĩ ngũkwĩrĩte ndĩna andũ aingĩ mũno mahũrĩte makanjĩra mũthuri wake ndamwendaga nĩngĩrĩire masturbation na nĩngĩra masturbation rĩ nginya nĩ ehithaga toguo toro nĩ mũtumia ũyũ ehithaga koguo ona matihutanagia nĩguo mũtumia rũgana mĩaka igana ĩrĩ mũthuri atarĩ mũhutia nĩ Baruthi othoma ũguo Thigĩrĩria Baruthi mimi naweza kaa muda mrefu but ilikuwa inani attack first to that day alafu utaimu wakati nimekazwa na mkojo but na trust God siku hizi sikumbuki na hii masturbation najaribu nisilale na mkojo na nitaiweza that's it no guaruga no gutoria but ndukanaigua kuri andu mataka waginya me fasting ngoda gukura atiriri he mutu mwiritu ngira kunjira atiriri nie ndatiga na maundu ma Ngai niguo njirire nyuma fasting ya nduko 40 da masturbate nduko ya 40 I'm fasting of 40 days I masturbate nduko ya 40 na one oguga Baruthi ne oguga vasire tuthome atiriri niguo nginya he mundu ogiyetwo miaka 10 that's very disturbing for more than 10 years but I thank God I overcame it the beautiful thing is I overcame it entered through watching pornography that's it That's it. Kegothomera Baruthi. Praise the Lord, Reverend. I was introduced to masturbation by a German husband. A German husband. We are no longer together. I could be able to go without it. Where Roho to life. Could be able to go without it for months, but all of a sudden from nowhere, the urge comes. Thanks for your prayers. Wow. Just imagine. Ongeko igatiri. Nilikuwa nimeajiriwa kazi ya nyumba. Mzee wa huko alikuwa ananiwekea pornography when her wife was not around. Unasikia vile mambo inafanyikaga wakati mnaigua. Wagetoka na bibi alafu mzee anarudi kwa nyumba. Wow. Mego tumali watumia mashoka ya nyumba kungetio ya kurabi. Hello Reverend and Baruthi. I started masturbating when I was 15 years old. Now I am 36 years old. Miaka igana. 20 good years. But by the grace, oh my God, I think hii pattern nzuri sana. But by the grace of God, I decided to stop. Although sometimes I found myself doing it, especially when I speak with my men friends. You see, hede yari na thuri yari agene gwekaga atia. Ugeko akirekerio gatiriri. But I never slept with a man on pornography. Though I ended up being addicted to masturbation and pornography. I got delivered through Pastor Gitahisi I've done home teachings nikiwa tu huku Uarabuni. Akiniita nishuhudie. My background is You see now, nahitaji mobi please, nimekuwa mtumwa wa kulala na mtu kwa doto. Siwezi oleka hata urafiki siwezi. Hadi okay. Ugirega niko na mzee na hakuna kitu tunafanya. Hiyo place iliisha juu ya ugonjwa. Tuko na miaka kadhaa na sijai jaribu kutoka nje. Na itafanya nini na miaka yangu ni kidogo. Na hiyo kitu inanisumbua sana. Unaona kwenda hapo kuingia masturbation. Ndio mtu shigo mtaidia tena. Tasokere kile kifarothi. Niko na mzee hakuna kitu tunafanya. Hiyo place iliisha juu ya ugonjwa. Tuko na miaka kadhaa na sijai jaribu kutoka nje. Itafanya aje na miaka yangu ni kidogo. Na hiyo kitu inanisumbua sana. Yes. Baruthi ona ta case ingĩ handuraga mundu ngarajiraga muhunjia ndina muthuru wako ni arwarire. Hindi erigite kugeria last. Aringikire akiruta wira ucio. Kuma hindi ndahutagia ngwika atia. Baruthi no wega tumenya atiriri. Ukihika ni ugaga atia. Kwega kana kwiyuru ndigatiga mundu uriku so kugati mundu ndi arwara ri tukugati umeje akihiko asa the grace of God is sufficient Ngai witu no muhonie tatu mothe no maje akihiko soke honio ni Ngai tatu mothe no aje koma sabitiri asoke na ke honio ni Ngai umenye undu uria utagatuika delivered undu ni gakugia so koguo number 1 Ngai no amuhonie then number 2 grace ya Ngai ri ni iganite no ndungiuga tatu ni ndirabatara muno turi mutumia agenire muno ajirie maikaita muthuro kamate kona for 7 years 7 good years mationanaga nake na ndere maje akihiko no ri uri assume tarira twiriri yes muthuru waku ringi arwara kanona mutumia na etaniwa gaturore both parties to kanona mutumia arware as areas ejino ya thate kindu na mwana ndimo atigithukanio ni gikuo uguo ndungiuma nja hakinya nita hau ri ni kuga ukuri ogwa konda kagira tondu kuri andu makiro ni ndagitari haha thire na hope ni kuga uturi ogwo
Baruthi tuge atiriri nä njå ciå icio nä må koraga na nä tondå må ndå atå rä å guo biå biå må hunjie wä re må ndå å yå atå rä å guo nawe gwaku gwä sawa Baruthi tå yå ria atiriri tå rå githä ndä rä andå ingä mahonokete haha na matihikä te na matihikanä tie nä matå raga tacokera rĩngĩ tu na ndo haha u maturorera ona me hau ũguo matihikĩte na matikanĩtie na matitharagia mationanaga kĩmwĩrĩ arabu tombe tuge atĩrĩrĩ sex need is not a basic need katwendĩrie hau sex basic need atĩ na sex life atĩ ũngĩaga sex nĩ ũgũkua kwĩ mũndũ marauga atĩrĩrĩ maingĩaga ma nĩ ndakua sex basic need atĩ ndaga-rĩ nĩ ngũkua kana ndaga-rĩ rĩu maũndũ makwa nĩ mathũka kwĩ andũ thaa ici kabaũrũ ataugire nĩ gũtũra ũguo na agĩtũra ĩni ona tũkĩ andũ serious maugire mũtumia nĩ akuire tondũ he mũtumia nyandĩkĩra njĩra atĩ kuma mũthuri wake akue athire masturbation kwĩ andũ makuĩte tarũ-rĩ my mom-rĩ my dad akuire ndĩ class kĩndũ tu my dad na my mom ndahikire ĩyo nĩ mĩaka igana ndĩ class 2 imagine oate na my mom ndahikire na nĩ atũrĩte no rĩu-rĩ grace ĩno ĩhetwo mũndũ wothe ya gũtũra grace ya Ngai-rĩ ta Paũlũ no naguo tuĩra itua no wetura itua ndĩragwo nĩ atĩrĩ he thĩna ũkaga tuge no wahikia mũndũ no ngĩigua mũhunjia mũndũ akĩũria kĩũria nĩ ndĩramenya nĩguo ciongo atĩrĩrĩ gandĩki hau gĩthome Baruthi oiga atĩrĩrĩ harĩa mũico-inĩ na hiyo kitu inanisumbua sana sana yes nĩra mũthugũra mũno Baruthi tuga atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda kũgwĩta kĩndũ kĩrĩa wananahia mũno thĩinĩ waku nĩkĩo gĩgũkontrolaga ingĩnenahia sex na mũthuri wakwa nĩ tondũ nĩ harĩa nĩ ma ndĩramĩbatara no ndũgati basic need na ndũngĩkwo tondũ wĩna sex ingĩmĩmagnify-rĩ ngwanjia kwĩrĩria andũ arĩa angĩ na nĩ batiĩ trust Ngai na ũhonie mũthuri wakwa that's number 1 number 2 aiko mũthuri wakwa ti mũhonu ndikwĩhia Ngai nĩ tondũ mũthuri Daudi-rĩ Joseph ũrĩa watarĩrio haha-rĩ arĩ na chance ya gũkoma na Mrs. Potiphar. No menya Mrs. Potiphar menya ũrĩa kũhanaga we nĩkĩ atũmerire Joseph ũmenya mũthuri wake arĩ eunuch na eunuch marĩ hakũre koguo matiangĩahotire kũruta wĩra mwega kũrĩa na Joseph hena kamwana kega mũno kangĩruta wĩra Joseph ugire ndekwĩhia Ngai so he ũndũ ũngĩka wĩhie Ngai wĩkenie wĩhie Ngai na gĩtharia ndaigĩrĩ thĩinĩ wa sex altar na tũrĩũka kũbundithia about sex altars kwĩ andũ ũmũthĩ mĩtũrĩre yao ĩthũkĩte nĩ tondũ wa sex altars iria marĩizire wakoma na mũndũ-rĩ that altar ya sex no ĩthũkie biacara yaku ĩthũkie maũndũ maku there is a sex altar na nĩ tũrĩmĩcũthĩria andũ marehire thĩna gũkũ marauga thũri gĩthweri nĩ gwĩkĩragwo ndiĩ ũrĩa translation ciĩkĩragwo by the way kana ciambaga kwandĩkwo igacoka ika-uploadwo I don't know by the way ndiũĩ Sarah Raymond mimi sijui so mũkũreka tũrĩkie ũmũthĩ na Gĩkũyũ wathiĩ studio rĩ nĩ tũgũbanga ya Gĩthweri tũgũbanga ya Gĩthweri tũrĩkoragwo na ya Gĩkũyũ na Gĩthweri tũrĩkaga ya Gĩkũyũ na ya Gĩthweri nĩgetha andũ othe ona iroto mwenda tũcokera na Gĩthweri ondika hena andũ mahũrire thimũ mũhunjia atĩrĩrĩ angĩ marũmagĩra kũrĩa ati ya Gĩkũyũ atĩ mũhunjia-rĩ no twende nginya ĩrĩa mwekaga harĩa-rĩ atĩ ya Gĩthweri nĩ tũrĩkorwo na ya Gĩkũyũ na Gĩthweri so Gladys na Ishoi tutarudia ya Kiswahili Kiswahili version itakuja so na unaona tukifanya Kiswahili makoiga ningĩ kwĩna athungu marenda kũigua topic hiyo na but in case kwĩna mũndũ ũĩ kũ-upload nyamũ icio-rĩ by then gũtingiaga no ahũrĩre thimũ nĩgetha tũmenye ũrĩa cirĩkagwo nĩgetha makĩhota gũthoma nginya Wambui wa Njĩhia nĩ egũthomete comments nĩ arangĩra kuna watu wanasema muongee Kiswahili ũguo nĩ silent listeners so Baruthi tũkuga atĩrĩrĩ ndikwĩhia Ngai nĩgetha ndĩkenie simple as that na grace ya Ngai-rĩ ĩhetwo mũndũ wo then ndũkariganĩrwo Roho Mũtheru wa Ngai nĩ amenya maũndũ maya-rĩ no tũkũremwo nĩmo arĩkĩo marĩkũ mũgĩte thiĩ thĩinĩ wa Roho na mũtirĩhingagia merirĩria ma mwĩrĩ thiagai mwe thĩinĩ wa Roho mũtirĩhingagia merirĩria ma mwĩrĩ tũtikuga matirĩũkaga Baruthi-rĩ kũigua atĩ nĩ ũrenda mũndũ tikuga atĩ rĩu no no nginya reke twambe tuge haha na kengũ makie Baruthi ke tũthome vaci ĩno ndiĩte atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ageragio nĩ merirĩria moru ma mwĩrĩ merirĩria maya moka-rĩ magĩaga ihu magacira wĩhia koguo to nginya merirĩria moru moke matuĩke wĩhia tondũ Baruthi nĩ wona uga githĩ ndũrĩ haha Baruthi githĩ ndũrĩ mũhonoku ndanda hĩtũka harĩa njega ndona nĩ njega
Nĩ kuona nĩ njega biũ kwanja. Ona kona. Koje cigĩkĩrĩtwo biũ kwanja. Biũ kwanja. Tigo cigacoka igekĩrwo ĩ. Nguo irira. Kwanja nĩko cimarekĩra nguo era shape mwĩrĩ. Tugia shape. Ũkarora ũguo. Rĩngĩ waku ekĩrĩte ndaihu. Nginya harĩa kanitha. Ũgakora nginya wa mwana mwenake. Arabu rĩ, nĩ wamenya we ona rĩngĩ nĩ rĩrĩa ngĩroraga ngari. Rĩrĩa ngĩroraga ngari njega tondũ nĩ ngĩendete macini nditũ. Macini nditũ. Kana rĩngĩ ngũrora nduka ya electronics. Watũngana na thura hua. Na ndũĩ ndũgwĩtua. Nĩwona? Macho hana pazi utona kana nĩ mũhonoka ndĩrĩ mũhonoku nĩ wona. Kwanja rĩu mahĩtia nĩ njĩra nduka ĩyo kũroraga. Ona tiga ũguo. Ona tiga ũguo bro. Agora mũno tũthiĩ tukagũra indo ovyo ovyo. Ucoke nĩ ũgũtemptĩkĩte kũingĩra nduka ĩyo. Ona nĩ ũkũgũra. Tiga ona njĩrĩgĩte kuona rĩrĩ. Abu aji athiĩte swimming. Kwisha maneno. Ona mũkĩrĩgĩte ũthiĩ Mombatha. Wĩrĩ gũthiĩ Mombatha. Na twarĩria thiĩte na nguo iria-inĩ. Atĩ ici ciĩ complete atĩ ũguo hana. Ona we Baruthi ũmwe rĩ hakĩrĩ kabisa ndonete. Wĩ kũrĩa iria-inĩ. Na ndũngĩcwim na mũbuto. Kwĩna tũkuona wĩ mũndũ funny. Ũngĩcwim atĩa na mũbuto. Kaha mũndũ wĩra cira rĩu ndekĩra iria ingĩ. Watuonete mũkũrirũ wĩho wathiĩte mũirĩtu. Nĩ tũmuonire. Nake discuss mũno. Kwanja ũgĩthũka ekĩra icio. Na kĩrembo maĩ-inĩ ka twendaga atĩ ndimenyaga ona ndahota kwenda. Bati gũcwim. Na niĩ ndithomete Bible handũ maandĩko maragirio gũcwim. Tũrĩ wathiĩ Mombatha rĩ ũkoraga andũ mahana atĩa? Ona andũ matha matirĩ kĩndũ. Tigaciona arĩa mateng'eraga. Tutionaga athletics wona mekĩrĩte atĩa makauga ona rĩ magĩteng'era rĩu trials ici rĩ na marekaga ũti so mũhunjia we mũroreri mathako macio rĩu nĩ kuga ndũkwĩrorera mathako kwanja ngĩoĩ nĩ rĩ baroka kwanja Diamond rigita kemisaga na tigo ũguo kwanja andũ 100 meters ndio kĩoĩ nĩ arĩa tũdada twĩhotwo nguvu tũtunguo we tũreke tuguo tũratũnyitwo ũguo na nĩ ũrona no kuga nĩ wona maandĩko mũgĩte nĩho ndakora maandĩko mũgĩte atĩrĩ meciria macio mokaga magĩa ihu maciraga wehia wadada nĩ mũĩ hingo ciothe mũtumia tondũ nĩ monana na mũndũ agĩenda that is it to nginya so koguo mũndũ kuga nĩ ahĩtũka nĩ tugaga atĩrĩ ndũngĩgiria nyondi kũhĩtũkĩra mũtũ-inĩ waku no ũmĩgirie ũguo akagĩtara hau so nĩ ũkuona but after kuona hau nĩho thĩna nĩ ũgwĩtĩkĩria ũndũ ũcio wĩcirie ũrĩa mũndũ ũcio nĩ ũkũmũhũrĩra thimũ nĩ ũkũmwandĩkĩra text nĩ ũkũmũtũmĩra nginya mbica icio tũthomera ũhoro I need reference number I am a pastor's wife ndĩrenda kwaria kĩng'ang'a-inĩ please thank you mũno nĩtũgũkũhe by the way harĩ nĩtũmĩpinĩte harĩ igũrũ so ingĩingĩra ho nĩ ũkũmĩona atĩ ndoreke ona nĩ ũgwĩciria nĩ ngwendaga gũthoma atĩ please talk about spiritual husbands and wives the way they cause such things rĩu ngwĩciria aranjĩra nyarie horo atĩ hutie spiritual husbands and wife ũrĩa matũmaga andũ mamasturbate na ndĩona bũrũri ta mũrata kũrĩte topic ĩyo na kĩrĩa na pastor kĩrĩa pastor Garoia by the way nĩtũrahutĩtie topic ĩyo ngwĩciria angĩthiĩ rore teachings iria twĩkĩrĩte operate nĩ kũmĩkora hau yes spiritual husband by the way but don't mind oho time wethiaga rĩ nĩtũrĩkũmĩta no tũkũmĩaria dimension ya pastor tokotio dimension ya we actually mũkorwo mwaragia maũndũ tofauti nĩ maũndũ mamwe no nĩ tofauti mũtaũkĩre nĩ tofauti yes koguo no tũrĩmĩaria haha na tondũ nyonete ũndũ makĩũria nyamũ mũno tũrĩka tũmĩaria na dimension ya mwena ũngĩ na tũteithĩke mũno tondũ na nĩ ihũthĩkaga mũno nginya kũgiria andũ mahike nginya kũrehe masturbation mũno nĩ tũrĩre topic ĩyo nĩ ndona mũndũ ũrarĩ ũhoro ũcio na nĩ tũgwĩka atĩ ũndũ ũcio wow na mathaa maitũ nĩ mathire ona horo thirie mathira mathaa maitũ nĩ mathira tondũ nĩtũthiĩte ithaa rĩmwe na ndagĩka almost 22 wow tũthiĩte ithaa rĩmwe na ndagĩka 22 ũguo yes na ngwĩciria rĩu nĩtwamĩrĩkia kana Baruthi tũrĩkie next time tũgĩka atĩrĩrĩ Baruthi next time tũgakorwo studio nĩgetha tũteithie andũ aya rĩ tũgoka tũmĩcombine tu part nini na spiritual husbands na nĩ tũku kana area ĩngĩ tũkuĩte tũgeka Thursday by the way tukaba ku break tu monotony to break monotony to break yes then the break the other week by the way tuna episode ya bata muno by the way next week ya muthuri na mutumia hutanĩtie kwanja na maũndũ maya
by the way gutarite maundu akiri dragon irakoma nake muthuri ucio na mutumia ucio ri marakomagwo nao ni dragon akiri spiritual husband na magioka na makihoerwo na maundu macio magithira na maundu macio mainitiateirwo kanitha-ini. That's it na nä metäkä riu guka kuruta wira weru thutha wa maundu macio thutha wa hotani wa Ngai na makomagwo nao ni dragon the other day nä kå rika nginya ngä meka interview ndaigua guaya andå akänjäria andå manjäraga atä ona tarä ona ira nä arokä te nä dragon ĩyo nä ĩrokä te ona ũmũthĩ no nä yoka ta thaa ici na dragon ndũngĩ resist tiga ũguo ĩrutaga wĩra ĩrutaga wĩra biũ ti ta mũndũ tiga ũguo ũria andũ arĩa manakomwo nao meriragĩria nginya kĩndũ kĩu gĩcoke kwanja ũragĩkorwo atĩ dragon ĩno yoke nĩ yohire mũthuri kĩoho na ibu mũthuri waku nĩ muohe no tũmuohorithie nä tå horithie nginya at least engine yagire aikorwo ngä nä muhema dragon ĩyo kũrutĩra wĩra mwega ũkĩrĩria ũkage mawĩragĩrie dragon hakĩrĩ mũtumia aranyandĩkire ho atĩ he kanyau goka kamũrutagĩra wĩra ma kanyau oka kanyau kena kĩga kĩa mũndũrũme kanyau gakaruta wĩra mwega mũno maini ciĩtĩirwo kanitha-inĩ na Ngai aramohoreirie o kanitha-inĩ nĩ wega mũndũ kũmenya kĩgongona kĩrĩa arathiĩ ũguo tũgakorwo na panel ya andũ ana next week tũgakorwo niĩ nawe na kwanja rĩu ĩyo nĩ njũru ĩrakoma na mũthuri na ĩgakoma na mũthuri na mũtumia erĩ such that nginya mũthuri ndahotaga gũthiĩ wĩra tondũ mũtumia no egũkorwo aikara hau mũgitĩri nginya hĩndĩ ĩyo ngũrikana nĩndamahire biũ nĩgetha moke mekwo deliverance I gave them matiarĩ tondũ mũthuri nĩamwo nĩ gũthiĩ agatiga mũtumia nĩ kaũndũ karĩ nĩ ũkaigua next week Thursday na tũkaũka tene reke tũkanjĩrie tene nĩgetha wiki ĩyo ĩngĩ tũke tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa masturbation tondũ ĩno ĩgakorwo ĩrĩ party ona no tũrĩkĩrie hau by the way no tũrĩkĩrie that's part of the ona kwanja nĩ part kwanja ĩgahutanĩtie masturbation ĩgahutia husbands nyĩmbo ici cirakoma na andũ tũkarĩkĩria hau maũndũ macio mothe na topic iria ingĩ ciothe mũkwenda tũkabe nĩ wega mũsuggest haha by the way no wega ti tũtirenda kugaga atĩ kĩrĩa gĩothe tũrakaba kĩiganu inyuĩ no mũtwĩre no thiathiĩ na studio rĩu ũguo studio tũgũthiĩ gũkaba rĩu maũndũ mothe na twĩna time nene so tũtikorwo na restriction na Baruthi mere nĩ tũkũmabundithia how to deal with sex altar sex altar tone nyika icio kĩrĩ cio ciyũrĩte na patanisho ĩngĩ no ĩragĩũka ĩroka ona na Baruthi tumera to ũguo nginya toko andũ mahĩtania mwenda kũrekanĩra brother kana na aciari mũrata wahĩtĩirie no mwende kũrekanĩra tũkũriri nginya icio that is it wow anyway nginya mũrĩ ũguo tũcokere iroto atĩ Ngai o rĩu tũracokerire so next week rĩu nĩ confirmed tũgakorwo studio it is now confirmed tũgakorwo studio na ici nĩ equipment tũrarĩkĩrĩria kũgũra so by next week tũgakorwo twĩ sawa na ĩkorwo wĩhana nĩ ũguo ndĩrenda tũkinye next week ũtagũrĩte gĩtĩ ndũgũre gĩtĩ namba ĩkĩrĩ hau namba ĩho thumekĩrĩre namba hau gũra gĩtĩ kĩu no ũgũre gĩtĩ ũgĩaca na gĩtĩ nĩ niĩ itawa rĩmwe nĩ rĩakwa itawa nĩ rĩakwa ĩyo namba yekĩrwo hau yes all right wow mũthĩ nĩ kwega we mũthĩ rĩ na nĩ wega rĩu rĩ at the end of the day rĩ nĩ wega andũ magĩthome na wathoma ũgetĩkĩra kũhũthĩra gĩthomo kĩu gĩkũgune tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mateithĩtio nĩ ithomo ici angĩ makahũra thimũ na magateithio tondũ ona acio manjethete nĩ gũkorwo nĩ monete maũndũ macio tũgĩthomithia ona akĩrĩ mũthuri ũraumire kũndũ kũndũ kũgwata nĩ kũ tondũ nĩ aratũrora aumire kũndũ kũnene mũno akoretwo agĩtũthikĩrĩria na marokire na family yake na I thank God tondũ after ihwa tũrahoire nake rĩ nĩ ararĩ Tuesday akĩnjĩra mũhunjia Ngai nĩ anjĩtie gwĩka ũndũ good yes Ngai amũrathime mũno tonya na inyuĩ Thursday na toguo twaria thank you for our partners ambao marapoti na Baruthi haha thank you kũrĩ group ya hingũrio WhatsApp group na ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũkoretwo mũrĩ a kĩrathimo na mwanya mũno na kũrĩ mapatinĩte na niĩ Ngai amũrathime mũno by the way nĩ tondũ nĩ wĩra mwega noguo mũreka ũguo mũrahanda no nginya mũrĩgetha he kanyamũ kangĩ by the way karĩa ke harĩa he subscribe nĩ ũthiĩte channel-inĩ yakwa harĩa ha subscribe ũkona kanyamũ karĩkĩtwo join no wĩingĩre hau ũkore Amiri Burugo Frederick Mushene rĩu nginya ndĩmagwetaga na marĩtwa me hau othe a Joyce no twako huko nĩ marĩkĩtie kũingĩra ka group-inĩ ka members club
ka Baruthi wa Thayo TV hau na inyo muri kinyagiro ni notification tene maundu mothe muri menyaga mbere ya andu ari angi na no ugisign no choose package irio kwenda kwina package irio ngenda upatina na Baruthi wa Thayo TV ugupatiniro hau no uge package ino ni ngwenda kwa thini wayo kuma meri matano ngiri imwe kiri ugucagura no korwo ri party ya the big team tondu kuria turorete ni kunene kuria turorete ai kiri kunene ni ngiwe kuria turorete ni kunene na Ngai ni gututeithia muno yes to twire riu kuria mundu gikunyita kuria ngigukora yes ni ngoro kuria cicienda ndora haria phase 2 Tuesdays na Fridays nigo tukona mahoya macio makudire na so ties masturbation daimono ciko maganado na ciuri ici ciothe na ringi kienda kunyita no theri na 0726511792 0726511792 keturania ciuri tucokanirie tuteithanie lakini kumurathima ni kumika maundu mega so reke twari kirathimo tumuhoere Baruthi na Jerikaso ni adigania ni mumemba ndikarigana roro mundu heo wage watwika memba ni uraheo kadora sai indi kugera kumenya memba guku ri koguo ni turona members ni ukuona tudora sai ni guku tirona miri burugo ni kumuona hota ukuonera kadora sai ni ucio ni memba uyu ni memba so koguo memba othe ni maramenyekanagire hau riu na ndiye stiragura kugeithia mamemba aca memba ni urakimona wow ni Baruthi ketumarĩrie kĩrathimo nĩba mwathani na nĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo ane to marathimithia angĩ muthamaki makarutwo mekĩrĩtũre mbeca ciao go support ginya studio na muthamaki ya Baruthi onao nĩ to marathimithia mwathani amakarutwo magĩũka mwathani gũtũthikĩrĩria kahinda kau gothe onao maririkane mabata mothe menamo twatangatha no atongana hamwe nao Jehova angĩ muthamaki nĩ maragio nĩ masturbation twaingata roho ũcio wa masturbation angĩ muthamaki nĩ marohomoka okoma na ũtukũ angĩ maitagwo nginya ũtukũ angĩ muthamaki nĩ indo ithia mwĩrĩ angĩ muthamaki mageragia maũndũ matihotaga angĩ muthamaki nĩ roho ũtatũmaga maiganĩre nginya hiko-inĩ angĩ muthamaki nĩ roho ũtatũmaga meterere nginya kĩhiko makorwo muthamaki maruma nginya nja twatangatha the spirit of wrath o God nĩ twameingata in the name of Jesus Christ o God magongona mothe moru maroha andũ aya magongona mothe ma mĩrimũ iroto ciothe njũru iroto ciothe muthamaki wa Thayo ciakorota nginya meria-inĩ ciakorota nginya macukuru ciakũmacokia na thutha nĩ twaregana mwathani kĩgongona gĩothe kĩa masturbation addiction ciothe nĩ twacirega aya muthamaki twarie wega waku tondũ nĩ ũmeganĩte twarie hinya wa thakame ya Jesũ Kristo twarie muthamaki kuma ũmũthĩ nĩ megũtoria matigũtorio tondũ nĩ makĩria atoria twahoera biacara ciao twahoera hiko ciao twahoera ciana ciao twahoera mathomo mao mwathani nĩ ũramahotanĩra nĩ ũrameka maũndũ mega mĩrango nĩ mahingũkĩire njĩra ciao nĩ ciahingũka tondũ nĩ wĩkaga nĩ tũkwendete tondũ waria nĩ ũhingagia na nĩ ũyugithagia mwathani aya nĩ arathime na matingĩrumĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twetĩkia amen to make shout out nda muingire hau mu join nigetha ndimugeithagie mwita a member utuika fans utuike members so hira muinjiro gani ya kugeithia guku ndagithega muno Liz Mwagithegio Barbara Mukora Alan Grace Margaret Wanjiko GG Flower in Spring Phyllis Nyabura Monica Dongo Mary Bogeis Kate Matindi Lois John Jacqueline Doty Sarah Raymond Blessed Regina Sweetheart Monica Dongo Sarah Raymond Joyce Magere Wambo Bobo Shiko FM Sarah Raymond Mathai Hatu othe meguku riu ndimugeithagie mwita ma member Joyce Magere nataka kuwa member nataka kuwa member thi hari iguru hau handikitwo subscribe uhihinye join ati Regina David ati ate kumaliza haraka nayo kaide uthio hinya join Jerikaso nona ni part nona ni kadora side ni goka by the way ni ndivyo ndo rakonera mwana kaya niko gaka ni joni murari wone ke Jerikaso ni na kadora side hau mwisho neto ni member ni burugo neto ni member ona tuika member uthio hali handikitwo subscribe hau kado ni handikitwo join hinya hau etha package iri gogo suit hau hinya join na uingire na ufuate ka procedure kau ke hau na urekie ko join horo cio korwo ri mwega tuko huku na WhatsApp pia tuko ndani thank you so much acionere me thino wa partners group God bless you so much niko partner na Baruthi wa Thayo TV murathimo muno makiria na nimegete maundu manene ni very good by the way for the wega no adika kwa ndo marogamina project area ya gari yes ngai murathime tutigetio hani na korwo he no no ndo tikete pa tutigetio hani ona participate turekereria hau tukehana kiama Yes. Wow. Thank you so much. Grace Favored asante, Liza Ezra asante,
Alice Njeri Mugwero onake guku Alice Njeri Mugwero guku Hira Mwijoro ge guku na mo make sure no subscribe make sure no subscribe negetha Thursday ndukana hetukirirwo na wana wa join tariu ona kuri andu maroiga atiriri nimesahau muringia saa ngapi ndio nakuja riu we watuika member ri urikinyagirwo ni notification we wa mbere ndu ungimenyo ndio ungiramenya ungimenyete na network na ukoneka gwena karari tofauti gate na andu aria angi na riu mundu aringira na kuigana wa bururi uriku riu ni ndona mundu gitwa Estakagirino wa kuri Egypt he mundu wa Ngugi Rusi mundu gwitwa Mathai Hatu wa kuri Germany mundu ri ukana kuigana wa bururi uriku Doritas Investment ruga atiriri nataka kuwa member basi kinya haria join orocio goro ri mwega kana WhatsApp group na WhatsApp group ni ngumekira haria comment kuna ndingi menda gutuka member hata ona kathiri wangaria akigwa tena nataka kujoin kwa member wow hari iguru hinye join wajikomere ni join jikomere yakugo yeni wow ona Mary Boys anasema kama nataka kuwa member wajikomere kwenda arenda kuingira very good mama ni Mama Boys nataka kuwa member but sioni hiyo join iko pale hali iguru yini wa click channel wetha Baruthi wa thayo hau he subscribe ni ukora handu handikitwo join hau he kiugo subscribe hau kando hena kiugo join Blessed Regina ri ati ali join jana haja join kama ame join ningekuwa naona hiyo dora sign kana atasiria kila join haria na ndanekira ni party liko aleka ati Damaris Mwangi lazima ni join thank you Helen Warendi nataka kuwa Natalia member Gwikenia hata kuingia member Shika FM WhatsApp members tukutane huko thank you I want to be a member Virginia Mwandeki by the way studio roka na maundu maingi na ndika ni wame wa studio na studio thaka muno ya kuhurerwo mbica professional taire uigwa ciko Sarit Center na kuria we have a very sweet and nice studio na indo thaka muno na Baruthi ni rito guthii koma samithia muthenya mututhi guthii koma samithia ngwiciria by the way ni tubataire tumasamithie ni tubataire gwika tumonioga kuhitukira tu kamwire tuthii tugeka uguo Sunday twarikia kanitha by the way no problem tugikirika na tuthii Sunday twarikia kanitha ri no tuhatukire kuo tumacamithiria ni uguo toka mucamithirie Sunday so WhatsApp group we kuria kiria ikuria comment ni kumiona hau gwikira link hau comment ni gutwarikia rore hau comment ni kwanza mimi nikija Kenya na kuja huko na watoi wangu kupigwa photos thank you so much ndio hiyo sasa Karo Kare na kuja kupigwa picha asanti wabwetega hapo sasa na kwaja na meno kabia kuhurwo mbica kuria riu rutiga toguo ni akire ni wa mbere kwaja tukahurwo ndie na my wife na ciana ciakwa tucoka tumekira Facebook ona abu waje ngio ni agoka ni abu tumenyanire na ni ndo wa mbica joete mbica ya Facebook to da graphics designer ngambia kumeturanga muikiria ucoke gwikora after 1 week twike goco na wambai wajihia mbica ya gwikiraga kure hindi urathike goco ni nginya so thank you so much na Jerika sonda tariri andu mwena mere buru gwedu ane moka mundu tai na ndora sai ni ndaingirite member Baruthi tariri yo ndu amona haha ari tariri yo hena mundu arari atiriri tena jaribu kujoin but ati hana nimejaribu kujoin but shida I'm not using ATM card ngwiciria cio no ingire WhatsApp group sawa ingire WhatsApp group ona he ugira njeri ati ni enda kuingia onda ina connections tumeitha ngori ingi so nito mwendete muno makiria nje kore twiko na session nginya cia wendo arethereria gakorwo ho negetha maundu maria tariu he mundu anjurite atiriri kana ni wega mwanake gucerera muiretu na ndiramwira kiuria kiu kina concern nene muno tondu riri ta imagine urenge mundu ni ahingirwo manyita ni fatu ko hali muiretu ni muhonoku kakeka huthu tuariri mwana gwicakira kande no wega na no agucaka muiretu ni mwathie ni muohithanio mwathie kuhitaniria hande mundu tondu wakora uyu ri ona hatirari no twetwo tutigakete tutigaceranire ungira andu acio matigane mehane mundu na gutire Baruthi ni kitu ni wega guceranira mwanake na muiretu kiuria kiu Baruthi ri tugaicokia studio mwanake gukwira ni ndienda kumeka mu niwe kuruga kumenyera ku nginya ukiaruga gwakwa riu Baruthi ri arugire kungiku muiretu na no arambiriria nawe ni afundithio kwa riu no nginya God farm kana ni afundithitio koro taru hedi mwe Baruthi hedi mwe turikenia andu haha no ni kamera studio ri
Hata ni studio mundu wako mundu studio ai kwa no me Thursday kwa yari tari na tukajiria Thursday by the way na topic icio the ginya kiria ginya mukindu na nderi na mundu ori topic ya mukindu John Iroga, I'm always proud both of you Baruthi and Pastor, can you repeat mukindu teachings again? Tutarudia tigo ona ginya nderi ginya nderi ni mudara kwa yale bano ni tucoka ici ciothe araiga Jericho ni atariria wega ugo Jericho ni atariria wega hau ni ukuona ni atariria atirete session ya kutafuta people inakuja hata iko ya kutafutana kupatana twetindaga studio amoro makiho iyo kupatana kutafutana iko gugu mundu enda mundu ambia kuyaria tene hena andu karundo ndinao by the way marenda gucariria kwena andu marenda gucariria kwena marenda gucariria mutumia wina miaka 40 ena mwana umwe narorete university na ni arenda mundu ona ndarahitha sokera ringi hau ndina mutumia wina miaka 40 mwana wake arorete university na ndai kana ena kange kanini ngiciege around class 4 so nena miaka 40 na arenda mundu mwega we mundu thaithumbura nena 40 years mundu wirinde kuhorera maringo ndorona na miaka 40 ni homo cia mabagiriria mundu wirinde kuhorera nake muci ugweko wi hau and you no igwe ni ukuhotana na mundu tocio na mundu mwega by the way akiriho has it so package yo iho na riu mundu agioke by the way mundu cio no ahurire thimu na ngamunyithanaria hau kone studio ni mayoka maaraniria hau oiga na mundu aigire ndege kuma US okay mundu ni muoneku tigo guo gutakirire ma kurega andu marega guka Kenya mundu angionekana ndege gubangwo iria next ningine hata ngithia na tandu amwe mundu wanjiria atiriri hau thiria ndingihika tondu mbiru iria ikuo ni buthu mbiru iria rakoretwo yahingurwa ya rume ne buthu okay ati jeteira mbiru ingi niguire cia mbiru hau kai ona mbiru yitumurwo gikomba mbiru iria rakoretwo yatumurwo hatiri wira no na kamera no kondo kuringera Baruthi atiriri no atumura ati hatie na kamera gwere roraga ino ni kamera ukona ikio hau ndiatukanio na iria ingi mbiru iyo iri yakoretwo yatumurwo bado wow anyway so thank you so much mugena mahinda mega muno anyway ni namba ya thimu 0726 511 792 mecokerere ona tugende mekeire guku no mecokere 0726 511 792 ndimendike ha ringi wega nigetha kuri andu maragubatara immediately kuna ndona makiugo guo haha mundu na ndio urabatara kunyita ni 0798 008 008 0798 008 yes semania hwaini twina mundu gwitwo Fred Kahura, director wa Golden Dreams Lands and Properties Limited. Tunaleta kunina tamaka turathire turanina Masinga Plains, turanina Amani Gardens, tunaleta kunina Faraja Gardens. Ugwa kondo gurete buroti tutigetie buroti less than 50. Athona buroti 172 thini wa Faraja Gardens. Commercial ni thiru ndukanjitie commercial na ni ngiri magana maya peke yake no ngenda deposit no kuruta deposit ya nuthu ni ngiri gana rimwe icio ngire kwa hinda rĩa mĩeri 6 na ni kuri ka Hustlers package ukaigirira 50 icio ngina mĩeri 6 so ni guthia irathira itigarite less than 50 plots na idare 172 tukihingura so hoine tukarega tuguthomithie bata wa kugura mugunda na maundu maria mangi mothe no utangikonwo maundu maria mundu aroraga nigetha amenye genuine title deed kwetwo tugiguthomithia itutinoka ira tuguka umuthi hwaini so ututhikiriria akorwo ni ukwenda kugura mugunda ndagwikirira namba yako hau 0798 008 008 0798 008 ndina mugunda ungi wi haha Kibo hatagwo mugutha kilomita 3 kuma super highway 3 kilometers only kuma super highway 50 by 100 handu hena ginya shukuru ya private imagine shukuru ya private andu makita masho 4.3 million akoni ukwenda ni 50 by 100 3 kilometers kuma super highway wina ready title deed na ni genuine jikita nyama maundu mothe akoni ukwenda ndina kia kingi kimurera gia 50 by gia 40 by 60 kia shiringi 1.5 ugekoni ukwenda no ujaririe na maundu mangi maingi ungigibatara ziko twimekagira haria screen ni twathie kure studio ni riu mangirara ni hau tungirekerirwo hau ni Thursday so hore na beo ni tukwari Thursday tuke studio Baruthi
Togathi that's the studio. Toka launch studio rĩu. Ndĩreciria atĩrĩrĩ. Togathi gũtara launch kana toka ndĩreciria atĩrĩrĩ tondũ nĩ bataire gwĩta Alice Miriam na Virginia tũkĩ launch. Ndikana tũkamba kũ launch tũke tũingĩre kĩrĩa. Bali tũngĩgĩka atĩrĩrĩ. Twambe tũ launch ĩyo ndio. O hĩndĩ ĩyo tũ launch na tũmĩkĩre kuo kĩrĩ. Ĩni. Gwĩci no twĩke. No twĩke guo hĩndĩ ĩyo by the way. Ĩni. Okorwo nĩ mũthenya wa launch na tũmĩrũgũrie. Pass. Fisha. Oguo tũra launch Thursday. Tũka launch studio Thursday. Pass. Good. Tũgĩkagĩra nyamũ ĩngĩ tuga haha kũrĩkia. Ĩni. Thursday nĩ mũthenya mũnene. Nĩ mũnene. Ũguo Sunday tũgakũhetũkĩria tũkuonie ũrĩa kũhana hanini. Sunday tũgakuonia. Niĩ ndikĩonire mbica. So don't miss that one by the way. Be part and parcel with that. Yes. Studio. Ona ũrathi mũragi makĩria. Ona by the way no tũtũmĩre kamera ya mbica. Wĩkwa wĩ mũrĩ ndĩbatara kamera cia mbica kamera thaka. By the way no tũmĩre kamera Nikon 750. Ona toro ona mũndũ gĩciria tũmake picture. That is it. Miska ndũgĩtũme. Ĩni. So kwa hau na nĩ ũkwenda gũtuĩka part. Channel ĩno ti yakwa. Niĩ inyuĩ ndungatagĩra. Knowledge ĩno ĩrateithia andũ makiri. Tũgoka haha tũgeka maũndũ ma charity andũ magakĩrwo manyũmba. Oni itarĩ. Ngakeka nyũmba ya mabirioni. Thaa ici nĩ ya Virginia tũrambĩrĩirie. Na by the way akorwo ndũhete Virginia kĩndũ. Make sure no watumira Virginia kanyamu. Nĩtũkorwo tũgĩthiĩ live probably rũciũ Friday. Tũhota wathiĩ live either rũciũ kana Saturday. Nyũmba nĩ irambĩrĩirie. Ũguo ĩkorwo ndũtũmĩire Virginia kĩndũ. Wĩthagathage. Handa. Njĩra andũ nĩ kũhanda. Ũgũkĩgetha kĩndũ kĩega. Akorwo wĩna 50,000 kana 100. Handa kĩndũ kĩega. Nĩgetha onawe ũkauga wĩ nja wa bũrũri. Nĩ ndambĩrĩria gwaka nyũmba yakwa. Nĩ mũthingi ũrahanda wa gwaka nyũmba yakwa. Yes. So Master niyo mũno kũgathĩrĩrio. Anyway, kĩũria gĩothe wĩna kĩo nginya gĩa kũ join. Ngora WhatsApp nĩ ndaheana namba ya thimũ nĩgetha ngũtarĩrie kahora. Tarĩu mĩrĩ burugo ĩrambindire hũrĩre thimũ ndĩmũtarĩrie kahora ũrĩa gwĩka. So thank you so much. Barikiwe sana. God bless you. Tumwendete mwĩkĩtwo igua kuma haha. Because we love you people. Thank you. Thank you so much.